turugame kanitha. Namba 52, namba 52. Waje samwadani Leo ni Palm Sunday, tumekuwa and this is something ambaye niliona wakati nilikuwa natoka Kiambu, barabara yote Palm Sunday at this season ni totally different. For the first time nimeona palms, sio Nissans mingi zilikuwa na palms, sio magari mingi, so it's kind of like the church inarudi sasa to the life after post COVID period. Kwa hivyo mtusamehe sana kwa sababu ya that gap. Because tunge emphasize on Sunday ya kwamba mkumbuke palms, lakini wale ambao wamebahatika wakakumbuka tukipewa kikosho tutazitingiza hivi and then alafu turudishe hapa karibu na altar and then alafu le leaders wataweka kando kwa sababu hizo palms ndio tunachomaga, alafu zinakaa zinatupatia ashes ya next Ash Wednesday kwa sababu ya Lent ya next year. Kwa hivyo tutapewa kikosho, wale wachache ambao wamebahatika kukumbuka palms watatuletea, watazitingiza kwanza and then alafu wazilete, alafu tuweze kubarikiwa. Ganda isitwa sitoma mwathi wakwa ni undu wa shemanene onigere oratura kumagio edisha ni undu wa karu waku Immanueli mukira icio gathosha kwa kumoni nine wakwa nikuonete we mwega ya bararere wombothe na rucio kinya tene ditina dihonene ciana ngorere mwene getigera ngaigua guoya roho ria wakeheire niguo ndorie ngona nyitite guoko ngamereria amukira icio ciakwa kuma nini wakwa nikuonete we mwega nyabararere wombothe na rucio kinya tene cothereria wone ngoma araiga tũtingĩtoria mĩrimũ mĩingĩ nĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩatoria amũkĩra icio gatho ciakwa kuma nini wakwa nĩkuonete wĩ mwega
tunataka kuchukua nafasi hii and especially to me personally na my family kuwashukuru sana kwa sababu ya kutusupport on Sunday. Mungu awabariki sana, mulionyeshana upendo mkubwa kabisa. Kwa hivyo on behalf ya my wife, our children, tumeshukuru sana. Nimeshukuru PCC, pastoral team na the entire congregation kwa sababu ya ile support ambayo mlitupatia. And then secondly, nataka kuwashukuru kwa sababu ya very good spirit. Jana wala ambayo tulikutana na wao kwa community ambayo kwa occasion ambayo ilikuwa jana Getuamba, tunashukuru kwa sababu ya that spirit. Tunashukuru sana, Mungu awabariki kwa sababu nikiwaona mkiwa active kwa community activities na kwa kanisa, horosho ni horomo neno mno, kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki. But later Mama Washuka atashukuru on behalf of the committee ile ambayo walikuwa wamepanga hiyo mambo, na najua kwamba Mungu atatubariki. Mungu tunakushukuru kwa sababu hii service ambayo Mungu umetupatia nafasi ili ndiposa tukuje ku worship na kulitukuza jina lako Mungu. Utubariki Mungu wetu wa mbinguni, utuonekanie kwa hii service. Utubariki Mungu ili ndiposa Mungu tukuone in every area of our lives, oh God. Tunapoanza hii service uwe pamoja nasi mpaka tumalizie kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa sababu ya Reverend Committee ambaye amekuja kutufunza series ya blessings and curses. We pray God ya kwamba Mungu uwe pamoja na yeye, you inspire him like never before. So tubariki Mungu hata wale ambao wanatuangalia online, be with them and bless them at the comfort of their homes, wala wako na masafari, wala ambao hawasikii vizuri. We pray God for healing in the name of Jesus. Na wala ambao wanatuangalia overseas, wala ambao wamekuwa wakifollow na kusupport this church and the community, God, we pray that you may bless them, that in their foreign land, Lord, you may give them connections, you may your blessings may overflow and touch their lives, O King of Glory, in every area ambayo inahitaji kuguzwa na wewe. Utubariki Mungu wetu wa mbinguni. Asante kwa sababu ya media team wala ambao wanatusaidia ku make sure kwamba the live stream is successful. We praise you God kwa sababu ni Mungu mwaminifu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Nitukwambĩrĩria service ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tukwambĩrĩria na karatathi namba 6 article 1, karatathi namba 6 article 1 ni Palm Sunday. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho, nĩtũtuĩkĩte ũmwe. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na twĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia macio maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tuumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie ithuothe. Article 3, Ithe witũ wa tene na tene, oe Ngai waciaria itũ a tene, indo ciothe nĩ cinaina nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Amen. Tuthiĩ na mbere. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩ tũramainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa atuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũtheru ũrĩa ũtweruhagĩria na gũtwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Kwaya. Over to
gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tuikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma thĩinĩ wa buku ya Ezekiel mũrango wa 18 mwari wa mbere nginya wa 4. Ezekiel chapter 18 from verse 1 to 4 nĩ page 981. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩkĩnginyĩrĩra, ngĩũrio atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũgwete bũrũri wa Isiraeli na thimo ĩno, mũkiuga atĩrĩ, maithe ma ciana marĩte thabibũ ĩrĩ rwagatha, namo magego ma ciana makaigua thithi. Na rĩrĩ, Mwathani Jehova ekuuga ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo-rĩ, mũtigacoka kũgweta thimo ĩyo bũrũri wa Isiraeli, mũtigacoka kũgweta thimo ĩyo bũrũri wa Isiraeli. Atĩrĩrĩ, maroho mothe nĩ makwa, roho wa ithe nĩ wakwa, ona wa mũriũ no wakwa. Na rĩrĩ, roho ũrĩa wĩhagia nĩguo ũgakua. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rwĩmbo namba 201 nĩgetha tũigue ithomo rĩa kerĩ. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ. Ithomo rĩa kerĩ rĩkuoneka thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana mũrango wa 10 mũhari wa 10. Johana mũrango wa 10 mũhari wa 10, mũrango wa 10 na kamuhari ga 10. John chapter 10 verse 10. Rekei tũthome. Mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na athĩnje na onuhe. Niĩ ndokire
nigetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Na rĩu tũrũgame nĩgetha tuge ciugo cia wĩtĩkio iria ikuonekana thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 26. Rĩtikĩrie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarua hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo oke gũkũ acithĩra mĩmwe arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, Na ikare nawe. tũikare ithe tũhoe. Ihoya rĩa Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, Mũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoria president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. tũma atungatĩri aku magũtungatĩre na wĩhokeku, Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkũrũ-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi o waku, ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme ithuĩ tũhana cumbĩ ya thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, ithe yothe ĩiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũre iria-inĩ. Nĩ tũkũthomerwo ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya nĩ page 461, nĩ kiumia kĩa makĩndũ. Hosana kũrĩ mũrũ wa Daudi, hosana kũrĩ mũthamaki wa thamaki, ũrĩa nĩ ũndũ witũ na kũhonokio gwitũ wetĩkĩrire gũkunyanĩrwo nĩ ehia na ũndũ wa kwĩyendera, akĩruta we mwene atuĩke mũgate wĩ muoyo, tũma tũtuĩke gũkũrũmagĩrĩra nama hatarĩ ũhinga kana kwĩyenda, o ta ũrĩa ũtũrutĩte. Amen. Leader Kai atohoere ihoya rĩa thayũ. Then alafu leader Grace atatuombea kuhoya Ngai atohe wega wake. And then alafu leader John atamalizia na maombi ya kuhoera Furi na St. Chrysostom. Tũhoe thayũ, karatathi namba 32 hau igũrũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũhoe nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Karatathi 30. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ. Tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishop wa itũ na makĩria mũno mũbĩkabo ũrĩa mũnene Dagĩtarĩ Jackson Ole Sapit, na mũbishop wa Diocese of Mount Kenya South Right Reverend Charles Muturi, ona mũtungatĩri wa kanitha wa Mwemuto Reverend Tino, na mũtungatĩri mũgeni Reverend Kamiti, na andũ othe a kanitha waku. Umaitĩrĩria hinya waku mũtheru nĩgetha maikare wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩria ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya Mwathani nĩguo mũtũcirĩrĩrie na mũtũthaithanĩrie Jesu Kristo atĩo. Rekei tũhoe kanitha ihoya rĩa St. Chrysostom
article 29. Ngai mwene hinya wothe we utumete ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaitha na ngoro emwe hindi ino ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira, matukũ marĩa ma tene na tene nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Turogame ithuothe nĩgetha tuheo praise and worship, and then after praise and worship kwaya watabakia hapa waimbe wimbo yao, wazee wa kanisa wakipeana basha 10%, and then alafu tutaenda in that order. Okai muone Jesu ni mwega, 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 dimete todo ni mwega, okai muone Jesu ni mwega, okai muone Jesu ni mwega, okai muone Jesu ni mwega, ni atuhonoketie todo ni mwega, okai muone Jesu ni mwega, ni atumenyereire todo ni mwega, okai muone Jesu ni mwega, okai muone Jesu ni mwega, okai muone Jesu ni mwega, shera shera gai shero tora dime, shero tora dime, shera shera gai shero tora dime, ragai shero tora dime, shera kani daini shero tora dime, gai shero tora dime, shera meshi ito shero tora dime, gai shero tora dime, shera borori ne shero tora dime, shero tora dime, shera kore shana shita shero tora dime, gai shero tora dime, shera shera gai shero tora dime, shero tora aduri magatiga maudo manene magatiga mote maroge Jesu aduri magatiga maudo manene magatiga mote maroge Jesu marogera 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 Jesu atumia mogatiga maudo manene mogatiga mote marogera Jesu atumia mogatiga maudo manene mogatiga mote marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu mugeni ahotaga mugeni ahotaga mugeni ahotaga mugeni ahotaga mukimwa bararie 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 kanitha tugatiga maundu manene tugatiga mothe turogera Jesu kanitha tugatiga maundu manene tugatiga mothe turogera Jesu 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 gosai mwathani wa theru ni utumete hiria iriku rugendo ruthiĩte gũthira rwambate na mwĩrĩ wa roho gocai goca Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru namo mathĩna mathiĩte gũthi atheru twambate na mwĩrĩ wa kiri na kiri cia
mayore reiguire Jesu akihituka Jesu jigwera thao ka Jesu kane gwetereire ka Jesu uhiakirere agoro yakwa negwa baba dore modama dewi arutaga o amanda nene wewe gai na dohana modo ka Jesu o ka Jesu o hiakirere agoro yakwa enyoro nitha negwa baba dorie modama de mesheito twagereirwo Jesu kane gwetere o ka Jesu o hiakirere eyoro nithayo negwa baba dorie modema de o ka Jesu o hiakirere goro yakwa eyoro nithayo negwa baba dorie modema watire wako hanana na Jesu wako hanana na we watire wako hanana na Jesu wako hanana na we watire wako hanana na Jesu Asante kwa sababu ni Mungu usiyebadilika. We worship you, we worship you, we worship you. We worship you kwa sababu ni Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya yale ambayo umefanya katika maisha yetu. Asante because of our families, oh God. Asante kwa sababu ya zile ambayo umetutendea. Thank you God for the transformation. Thank you God for healing. Thank you God for deliverance, oh God. Ya kwamba Mungu hata wakati ambapo tunafika mwisho, you pick us up katika jina la Yesu. Na mwadhani ukituonyesha every single day a sign nego tomato yena that hope na that reason ya kukufuata katika jina la Yesu. And therefore God Almighty, thank you Jesus. Thank you God for our numbers, oh God. Thank you God for their success ya zile ideas ambaye Mungu tumekuwa nazo katika jina la Yesu. Mungu tunakushukuru that God Almighty, signs and wonders will follow all those who believe in you, oh God. Mungu ninakuomba tu signs na kuomba tu ishara ya kuonyeshana kwamba Mungu uko pamoja nasi. Na Mungu tunakushukuru kwa sababu ya mako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya our families, oh God. Asante kwa sababu ya neema yako Mungu ambayo inatubeba even when you are not able to. But God, you have been so faithful in our lives, oh God. Mungu tunakuinua maana wewe ni Mungu mwaminifu. We worship you, Jesus. We worship you, God.
Lord, we worship you. Asante kwa sababu umebaki ukiwa Mungu in our lives, in our families, oh God. You have been our provider. Umekuwa ukiprovide. Umetupatia chakula, umetuvalisha Mungu. And above all, umetupatia peace na umetupatia healing katika jina la Yesu. Mungu, tunakuinua, tunakutukuza. Ati Mungu umetuahidi in Psalms 23 ya kwamba despite ya vile tutapitia, kifuli inakaa kama ya mauti, lakini hatutaogopa. Whatever the thick and the thin things ambayo tuko ndani yake, Lord, we know that you are with us, oh God, and our cups will overflow. Kwa hivyo Mungu, tunakushukuru na tunakuinua na tunakuabudu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mwombezi wetu, na kanisa iseme amen. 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 Kwaya watakuja, kwaya kujeni, and then alafu you make a presentation. Shokeria wega wakumwadhani no magengwe ono nangoigu ingehota gongo shokeria wega wakumwadhani wakwa no agokana edako hayato magengwende muno nangoigu dingehota kogoshakeria wega wakumwada ni wakwa noneda kohaya tomage kwende monona goiguage. Oh, me.
tuwapigie makofi. Thank you mno, asante sana. Watu wa 10% wakuje, watu wa 10% wakuje, ndio tuweze kubarikiwa. Bwana naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Bwana naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Ukabadilisha Yakobo jina, ukamuita Israeli, maana yake kubarikiwa. Sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Na tuombe. Mwathani Ngai mwega, cũthĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, na wone athuri aya Mwathani witũ na atumia moka kĩgongona-inĩ Ngai, moka nĩ tondũ wa kwĩhokeka. Mwathani witũ nĩ tondũ nĩwe ũtwĩrĩte tũrutage gĩcunjĩ gĩa 10. Mwathani tu nĩgetha Mwathani witũ tũrathimage, nĩgetha ũtũhingũrĩre ndirica Mwathani tu na mĩrango yaku ya matu-inĩ ya irathimo Mwathani tu tũrathime nacio. Mwathani tu twĩraga Mwathani tũrute gĩcunjĩ gĩa 10 na twĩhokeke nakĩo, nĩgetha ũtũhũrĩre Mwathani tu cianangi iria cianangaga irathimo citũ Mwathani. Nĩ tondũ gĩkĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩo gĩkoragwo kĩ hindrance ĩmwe nene mũno ya kwaga kũrathimwo gwitũ mũthamaki. Ndakũria Mwathani witũ Ngai, tondũ nĩ moka mũthamaki ame kĩgongona-inĩ na metĩkĩra gwathĩkĩra Mwathani witũ uge waku mũthamaki. Ndakũhoya ũmarathime, ũmeke wega na ũmonekere Mwathani. Marahe ciao Mwathani witũ merekereria kũrĩ we, na nĩgetha ũmarathime Ngai. Nĩ harĩ mahoya marũgamĩtio nĩ ndungata ici ciaku, makarũgamia Mwathani witũ harĩ we nĩgetha ũmarathime. Angĩ makarũgamia nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ciao, nĩ ũndũ wa ciana ciao, nĩ ũndũ wa marĩra mao Mwathani witũ Ngai. Mahoya macio marũgamĩtio nĩ ndungata ici ciaku Mwathani witũ, awa witũ ngĩro marathima, ngĩro meka wega. Wĩ Ngai mwĩki wega Mwathani witũ, rĩrĩa andũ aku magwathĩkĩra nawe nĩ ũmarathimaga Ngai. Ta gĩcokerie ndungata ici ciaku mahoya Mwathani, na ũndũ wa gũcokia mahoya mao mũthamaki. Na weka ũguo ngumo no gũcigũcokerere Mwathani. Araramia mĩhaka yao ya irathimo, ũrĩa monaga Mwathani witũ mararamĩrie mĩhaka, nĩgetha makonaga nyingĩ ciao na cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku mũthamaki. Ici marehe, reke Mwathani witũ igĩthiĩ kũruta wĩra waku, ndungata ici ciaku Mwathani witũ Ngai, irigie na kĩrathimo gĩaku Ngai. Na niĩ ndungata yaku ndakĩmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Tara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, wone ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Tara ciothe kĩmwe gwa kĩmwe, nĩũkũgegio nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Watu wa birthdays na anniversaries, watu wa birthdays na anniversaries, na wale ambayo so leo tuta launch officially uhoro wa registration, kwa sababu wakati tumekuwa kwa pastro, tumekuwa tukipeana forms ya pastro. So wale ambao wako na forms zao za wanataka kurudisha registration forms watarudisha, and then alafu pia hii kadi itakuwa official. Kwa hivyo tutaomba watu watapatia passports, and then alafu tutaweka hapa, but for now watu wa anniversaries
watu anniversaries. Happy birthdays. anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary, dear Margaret. Happy anniversary to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jerry. Happy birthday to you. Mungu mwaminifu katika jina la Yesu, kwa sababu of our dear sister Ann kumbatia miaka ambazo zimejaa furaha na mafanikio. Na Mungu, kwa wakati huu ambao umemexcite to begin another journey in her life, oh God. We pray, God Almighty, that God Almighty, you umjaze na neema yako Mungu, na hope na laughter, na good health, na happiness and peace of mind and peace of heart. Tuwahoya niyondo wa leader Ken and the wife kwa siku hii ya leo ambayo pia wana celebrate the milestone in their lives, oh God, as a family. Mungu, tunaomba ya kwamba Mungu wawezeshe ili ndiposa Mungu wanapo begin a new chapter in their lives, oh God, waweze kukuona kwa sababu ni mwaminifu, na kwa sababu ya watumishi wako watatu ambao wana celebrate birthday na anniversary. Tuwahoya kirathimo kiako tu ndio ngai mwega na ngai mwigwatha ona these donations maruta nyondo wa wira waku washira hathime nyondo wa Yesu Kristo mwathani witu. Amen. Congratulations, happy birthday to you. Oh, yeah, so Anna ananiambia birthday ilikuwa ya neema, kwa hivyo okay, good. Nimeombea anniversary ama umekuja kusimamia mama akicelebrate? Lord, we pray kwa sababu ya neema ya kwamba Mungu mfanikishe kwa masomo yake, that God she may continue to be a blessed and a bright girl ambaye Mungu atasoma, atapita, na Mungu at the end of the day have a source of inspiration to the teens department and also to her mother Ann. And thank you muno because of this, Lord. Uibariki Mungu, na umbariki Ann hata wakati itafika wakati wa birthday yake aweze kuvuna double because you are a faithful God. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. That was a very good mistake. So God bless you. Asante. Any person with a registration form, mtu wote nikufungulie. Any person with a registration form, wakuje. Any person with a registration form, na ilikuwa only 200 shillings na registration form. Maito wa Thairo, thank you mno. Umeipata? Lete tu by faith. Alafu nitakupatia kalamu. Ile leader Grace umpatie mama Thairo kalamu. Uko nayo na hujaandika. So maybe by the so wale wako na registration forms na wanataka kujaza mujaze, and then alafu tukimwombea wa cool kuna Thanksgiving anakuja kuomba, and then alafu aombewa na mchungaji wake na congregation tuweze kumwombea. Kwa hivyo wa cool ukuje, and then alafu tutakuombea, and then alafu tuweze kubarikiwa. So utakuja utuambie what you want us to do, and then alafu utubariki, tuweze kubarikiwa. Yes. Konerera dena gekeno juge matani ne onda dimete datara iradi moshakwa otamboro ketie moko igoro ryakwa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe geithio cio ngĩmũriganĩtie ũmwĩre wakuru nyũmba ĩno ũmũthĩ. Mũgeithie rĩngĩ ũmwĩre wakuru ekuo ũmũthĩ hamwe na arata ake megũkũ mũthenya ũmũthĩ. Nĩ wega andũ aitũ, mũtungatĩri Tino, mũtungatĩri mũrata Reto Kamiti, thengio mũno leaders aitũ, athuri aitũ a kanitha arĩa marũgamĩrĩire kanitha ũyũ witũ mũnene mwega wa ICK St John's, athuri na atumia, arata aitũ othe, mũrĩega rĩngĩ.
umuthi thauti yakwa iri thi ni tondu homa ni koretwo ithumburite na tita homa ni kindu gitagwo allergy na tita allergy ni kwaria muno ni tondu ni moe ihinda riria turagerera ni ihinda irito na ni tondu woguo thauti ni githiete thi no ona kuri oguo Ngai witu ni akoretwo mwehokeku ni akoretwo hamwe nanie ni akoretwo andwarite na akamenyerera na nikio muthenya wa umuthi ni nyonete ni kwagiriire njuke njire Ngai ni thengio ndocio ngi wa keri ndimwire ati matuko ni makinyu maria tuturaga tutanyite na maria tuturaga twaraneirie namo muthenya wa umuthi ni ndikirehetwo ni arata na coordinators aria makoretwo hamwe nani rugendo-ini ruru na andu angi aria makoretwo me supporters na akristiano othe amwe muto amwe ni ndirakoretwo njaritie nao ngamera muthenya wa umuthi ni nguikorwo guku ti kwaga njagite gukorwo kanitha-ini no ni njui vava ni muira wa uhoro kuria anangora Mrs Jane Gacuhi ni oyo uhoro ucio ona mutungatiri ndi handu ni ndimwiraga heane ngeithikana ni atia mutungatiri koguo ni ndigi transversate around Kabete world na koguo mwiria munjagaga irima riria gite giakwa nikio ikaine nikio iri haria mugakimenya ndikiurite kwi Ngai andu aitu twakinya hau tuge atia ngoro yakwa ni rireirie kukana ona muthenya umwe ndugamite haha ngimucokeria ngatho ngimwira thengio ni tondu uria munjikite muthenya wa ramithi eno eguka niguo muthenya munene wa wakul it will be a very big day for me na muthenya ucio ndingihota itari na inyua andu aitu kiroto giakwa gitigakinyanira angikorwo mutigakorwo nani muthenya wa umuthi ndarugama haha mbere yanyu muthenya wa umuthi ndiraigua hotetwo ni tondu muthenya wa umuthi no ngwingimuririkania andu aitu kioneki giakwa mutikai kureka gikunikirio mutikai kureka andu aitu kioneki giakwa githirire thi utungata dana tungata andu muthenya wa ramithi no guo mungihota kundeithukia tondu andu aitu gutiri undu ungi kungihotekeka itari na inyua andu aitu o niguo kanitha wakwa andu aitu inyue ni inyue tucereneirwo na inyue na ni ndirahoya kura cianyu ni ndicihoete na maingi rita riria andu aitu mutikae gwitikira kioneki giakwa gituike gia gutinio mutikae gwitikira andu aitu ndiramuhoya mukaimira muthenya wa ramithi rucine tene riũa rĩtanara na tondu kanagiria kayo ri gutire nyamo tiga mundu yanageria gacaũ ka nyamũ ĩwengi andu aitu amwe mutu ndamuhoya riu ndinyihitie ti riria thauti yakwa ikoragwo iguru riu ni kwenyihia kunene ngimwira muthenya wa ramithi umirai ni tondu wa nominations ya UDA nigetha mukahe tigiti na muhoere kura kuria ratanyu akukonge kingero na kuria konge eke irita riri munengereria tigiti ndi urirure wa yero na nikio muthe muthenya wa muthe mungirora ni kuria rata mena kahua ka yero mena ga scarf ka yero na niyo na mni muthe ni yero gakiuga gutiri undu ungi ne bottom up ane tondu woguo nie ne joy ati kirathimo kia mutungatiri wakwa Ptino nike njigaine ngahotana ndi kanitha wa Ngai na ngetikia kirathimo kianyu tondu ngemicumaga na mucii ni cinjigaine andu aitu muthenya wa mothe ndire kindu kingi njugite kiria mothe ndagiuka arata akwa mutungatiri wakwa ndinyihitie ndoka undathime uhoere kirathimo kia uhotani ndire kindu kingi ndirenda gutire kindu kingi ndirenda aria mehokete Ngai matiuragira na ninge matitora ni uru Jehova na magitagira mahinda-ini mothe aria mehokete Ngai matiuragira na ninge matitoragio ni uru Jehova na magitagira mahinda-ini mothe. Wale wote ambao wamemleta wakul baadaye tutawa introduce, lakini kwanza wakuje for prayers. Wale wote wamemleta supporters ambao wamekuwa wakimsupport on the grassroots in different places wakuje.
So kujeni wale wamemsupport. Kai muthenya wa mothe nĩ ngũrehetwo nĩ family itũ na arata, my brother Wainina nĩ ndĩrakuona. Kai inyuothe ũkai tũhoya kĩrathimo, o ithio kĩrathimo kũrĩ andũ aitũ, ũkai tũheo kĩrathimo. Thank you so much. Asante. Na ukaleta mkubwa wa Bonda Association. Asante, thanks. Thank you very much. Asante. So you people kwa sababu nyondo wa interest ya time, muta face the altar. Na on behalf of the church nataka kuwashukuru sana kwa sababu ya kumpatia moral support, be it ni family members, be it ni just friends, kumsupport Grace Hinga akiendelea in this very critical moment in her life. So mtapiga tu makoti kwa altar and then alafu tusasomewa Psalms 100 tukua tumesimama sisi wote. Turoga meidhuothe and then alafu mnaweza also stretch your hands. Stretch your hands kwa wakul this family. Thank you muno. Asante sana. Asante. God bless. Utaleta baadaye, si ndio? Thanks. Asante. Okay, good. Psalms 100, Lelida Chris. Thaburi ya 100. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire, ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake, mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake, mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. So tunapoendelea kunyoosha mikono zetu, le leaders, kujeni tumwekelee mikono. Le leaders, you people mko na license ya bishop, kwa hivyo you are not ordinary people. So kujeni le leader John, just look for a space. Ukikosa space unamguza mchungaji nyuma yake. Murekana wa Cool House have been so devoted in the community. In this critical moment in her life, she needs the support of the church. Ila ambaye amejitolea, akabatizwa, akawekelewa mikono na bishop, na akaitumikia hii kanisa for many years. Na kwa hivyo kwa wakati huu ambao umetumikia kanisa for those years, it is your time kanisa ikutumikie. We pray God, nyondu wandu ngateno yaku. We pray for overflow ya wisdom na kibali yako katika jina la Yesu Kristo. We pray God Almighty for strength. We pray God Almighty for courage. Wakati huu ambaye anakuhitaji zaidi in her life. Wakati ambapo wako na nominations on Thursday, oh God. We pray for your spirit, Solomonic spirit, ambayo ilikuwa full of wisdom. We pray for wisdom, we pray for wisdom. Wakati watu wanatumia incitement na bad language, we pray God ya kwamba Mungu ogitere ndugata yaku. Ili ndiposa sijichafue wakati wa politics katika jina la Yesu Kristo. And God, because the Bible says in Jeremiah 29:11, ya kwamba you have good plans for us, for prosperity and not for evil. We pray God that you may reveal your plans in the name of Jesus. Wakati huo ambaye amepata support kutoka kwa family members, wakati amepata support kutoka kwa community representatives, na wakati ambapo Mungu umemprotect, ninaomba katika jina la Yesu uwe pamoja naye Mungu. Na Lord, we pray that God Almighty you continue to be with her. Wakati ana campaign, give her strength and give her favor in the name of Jesus. Wakati ambapo Mungu hata kwa wale wakubwa, kuanzia kwa the deputy president ambaye ndio anasimamia UDA, kuanzia kwa governors, kuanzia kwa wale watu wa juu, kuanzia kwa wale watu ambao wako na resources, we pray God umpatie kibali na ile ndiposa aweze kupendeka katika jina la Yesu. Na nyondo wako iteki angai twahoya nyondo wa Grace Hinga ya kwamba Mungu umbariki
aria marathimĩtwo nĩ Ngai matingĩrumĩka in the name of our Lord Jesus Christ. And Isaiah 54:17 inasema kutii mti wa mbara ambaye imeandaliwa juu yako itakuja kufaulu. You are a blessed person. Na Mungu, wale wote wanakusimamia watabarikiwa, wale watakubariki wabarikiwe, na wale ambao watakulaani walaaniwe katika jina la Yesu Kristo. Twaroga manyondo wa kiugo kia Ngai vile Mungu aliwaahidi watumishi wako, na Jeremiah ukamwambia the same words ya kwamba watakao kubariki watabarikiwa, and especially Abraham, na wale ambao watakulaani watalaaniwa. I pray God ya kwamba Mungu mbariki, na because ameona hata kuja nyumba ya Mungu mikono tupu, wakati resources iko so scarce, wakati resources zinahitajika all over the world. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba ile seed amepanda kwa altar is sprout, iweze kuwa mti kubwa ambayo itakuliwa matunda. Na sasa tutakuwa anoint with anointing oil. Kurathima na maguta maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ngai mwega, ndagũtherithia na maĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera ndungata ĩno yaku nĩguo Mwathani witũ Ngai ĩtĩkĩrĩke nĩwe mũthamaki. Itũĩ Mwathani witũ, hatarĩ Mwathani witũ na vĩva yaku no twĩke maũndũ mothe, no tũgĩkorwo tũtetĩkĩrĩkĩte nĩwe Ngai, na tũtarĩ na vĩva yaku Ngai Ithe witũ nĩ wĩra wa tũhũ. Ngai wa matu-inĩ ndungata ĩno yaku twamĩanoint, twamĩtherithia Mwathani witũ Ngai, na twetia vĩva kuma matu-inĩ Mwathani, na nĩgetha ũmũrathime Mwathani. Twĩrĩte tũrathimage ndungata ciaku, na makĩria Mwathani witũ arĩa marĩ nyũmba yaku Mwathani witũ, tũkamerathimĩra mũthamaki. Twakĩrathima ndungata ĩno o rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Simameni sana. Asante sana congregation, mkae chini. Thengio muno mutungatĩri, na kũrĩ ũguo kama utiga gũikara thĩ. Kũrĩ ũguo mutungatĩri nĩ ũrarĩ na harambee Sunday na ndiahotire gũka. Mwanake ũyũ wakwa koretwo akĩmũtungata haha nduka, nĩ mũrĩ mwamenya mwanake ũyũ nĩ wakwa, mũkoragwo mũĩ nĩwe mũtungataga na project ĩno mahinda mangĩ, na nĩwe mwanake ũrĩa mũnini, nĩ tondũ wa ithurano nĩ tũkanĩtio gũka harambee, na niwe ndirakĩhoire akĩhe kanyamũ kanini, ona mũrutwo nĩ acĩvagĩra. Koguo mũtungatĩri wa mũkĩre kĩrĩa Kamau agũkũhe na wa mũkĩre na ngatho. Yes, asante sana. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. So Mama Shuka atashukuru on behalf ya committee ile tuliwapatia hiyo kazi, and then immediately after that tuanze Vicar's Day within 10 minutes ndio tumefunga hiyo chapter, ndio tuweze kuingia teachings zile Reverend Committee amekuja kutufunza, na ninataka kushukuru Mungu sana because of that, alafu tuweze kubarikiwa. Mwathani agocwo muriega rĩngĩ niĩ nĩ ndagĩka ĩmwe tu nguoya tondũ nĩ ndĩrona mathaa nĩ moru. Njuge ndĩrenda gũcokia ngwambĩrĩra na congregation nĩ ũndũ wa Sunday ũrĩa mwekire, no Ngai ũĩ na no Ngai ũngĩmũrĩha. Nĩ twekire maũndũ ma magegania, maũndũ matangĩmenyekana ũrĩa matariĩ, no Ngai ũĩ. Nĩ twakinyũkithirie mũtungatĩri ikinya rĩnene mũno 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 nĩ ũndũ wa project yake. Njokerere PCC rũgamai
nĩ ndagĩka ĩmwe na haraka. PCC rugamai. Ndĩrenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ korwo ti inyuĩ ũhoro ũndũ ũngĩekĩkire. Na Mothers Union nyina wa Mbũgua nĩ anyitĩrĩire atumia wega na nao macokire magĩũka haha na tũgĩka ũrĩa twekire. Thengiũ mũno. Committee tigwo imũrũgamĩte ũhoro ũcio. Committee nao ndĩrenda kũmwĩra Ngai amũrathime na mwĩke wega na tũnyitanagĩrĩre ũguo twekire. Nĩ arĩ mbica njega na mũtungatĩri nĩ egũtũra tũririkanĩte. Niĩ ngwendaga gũcokia ngatho njuge ndirendaga gũcokia ngatho twambĩte gũthiĩ kwa mũtungatĩri na ira nĩ tũrathire tũrĩ athuri maigana ũna nĩgetha tuone kĩrĩa twamũheire. Ngai atũhotithirie kũmũhe tuone ũrĩa gwĩkĩtwo na nĩgetha hote kũrũgama haha ndĩ na ũcamba ũguo mũrona ndĩ na ũcamba. Committee ndamera ũrĩa ndameraga gũtirĩ mũndũ wangararagia na nĩ arimũ na nĩ akũrũngũngĩra no hatirĩ mũndũ wangararirio na hanini. Twathire ũrĩa twendaga na ũrĩa ndendaga. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kwĩ andũ matarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ikarai thĩ. Kwĩ andũ matarĩ kuo Sunday. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ warĩ na kĩndũ kana kwĩ mũndũ wokĩte na ndarĩ na kĩndũ na no wende kũruta rĩu, Mwathani kĩrĩa egũkũhe no ũrehe tondũ hakĩrĩ o handũ hatigaru. Na nyũmba ĩyo nĩ thaka na nĩ ndĩku na tũrerire mũtungatĩri angĩrĩha nyũmba rĩngĩ ona tũtiĩ ũrĩa tũngĩhota kuga tondũ nĩ ndĩku na nĩ njega na nĩ thaka mũno. Kũngĩkorwo he mũndũ ũtarĩ kuo oke na hena kĩndũ mũtungatĩri ahetwo, kuoguo kũngĩkorwo hena mũndũ ũtarĩ kuo Sunday na kana hena mũndũ wokĩte na ndarĩ na kĩndũ angĩrehe nĩ wega na Ngai nĩ ekũmũrathima na tũtikarie ũhoro ũcio rĩngĩ. Ndetiguo ya Kristiano na mwĩmuto Ngai atũrathime tondũ nĩ twĩkaga wega na nĩ tũnyitanagĩrĩra. Ici nĩ cia senior citizen, mũcinio mũtaneanĩte. No ngahe mũndũ ũngĩ tondũ tutikwenda kũrĩa mathaa. Na njokerie Nicholas ngatho mũno tondũ nĩ tũmũhũthagĩra. Nĩ mũkĩiguaga base yake. Mwathani amwĩke wega. Niĩ ndĩreciragia ũhoro wa Nicholas. Ndĩreciragia ũhoro wa Nicholas. Ngoiga Mwathani nĩkĩo amũhonirie. Na niĩ ngeciria ũhoro wakwa ngoiga nĩkĩo Ngai ahonirie tondũ nĩ mũĩ nĩ ndarĩ mũrwaru mũno nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai. Na githĩ tiguo ii? Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngwĩciria ndirĩ na ciugo ingĩ no Ngai amwĩke wega. Asante sana mama Washuka, nilikushukuru sana because of sacrifice ya kurugama na itwe church warden wakati mlimpatia mama Washuka hiyo kazi akaifanya vizuri. Chairman wa development ndiye atatuongoza kwa Vicars Day vizuri haraka and then alafu tuweze kubarikiwa. Kwa hivyo baba Kamau kuja haraka. And then alafu wageni watakuwa projected kwa screen. And then alafu tutaanza na wageni alafu cell groups. Okay, mukiriaga kanitha. Ageni aitu no gucia no marugame aria twina umuthi. Ageni. Rugamai. Okay. Rugamai, okay. Tukwanjiriria na arieri. Okay. Arumi othe tware line twanjiririo ni PCC. Haraka ni undu wa mathaa. Okay. PCC. Okay. Maduge okay. Wageni. Okay. PCC. Okay, what we are going to do, wageni watakuja wambatia madhuwe ni guest so watapewa na PCC. Okay, ndakirwo ndikemukire ndamugeithie muriega amari twajitagwo mathu. Aloha. Mama Washuka, Santi, Mr. Kabudia, Vava,
Grace. Hello, hello. Mama Wamboi, 2,000. Mugeni Kivara, 10,000. Santi. Teacher Rose, Santi. Mugeni Purity, barikiwa sana, Girinyanya. Asante. Mutugateri, M-Pesa, 1,000. Thank you. Riu tugukianjia na kuria ndikiumite ndi waruriie na gwiciria andu arurie mwakinya haha ni muramenya ndirabatara kanyemu nigetha tuthii kinye riu ringi na gwiciria tukianjia na first lady wiko riu ke nigetha ukirugame nanie nigetha andu makione ni kabisa andu arurie mutigiuke nari ni undu wa time ucio niwe first lady asanti wa Mushero former chair lady wakwa asanti Mr. Kambo asanti sana githukuru ndira kuona msenangu asanti rurie turi aigi nitokei asante sana wa Morin thank you Silva shukran kore iguru tudie na arata arorie wakamau yokinyire asante sana shukran bait wa Muthoni karibu sana bwana Dhairo tesfai UDM damu UDA damu Bamash thank you Mama Owen asante sana 1,000 Maito wito asanti karibu asante sana wadan ugehihi ni undu wa time gwiciria ni sawa cini ciakwa okay nyatuhe 6,000 Nicholas Mureganyi othe niä ndä rä må geni wa gä tä o ndå mä two nä må geni mwe wa gä tä o wä tagwo Peter Munyua ndangä hotire gå ka tondå nä må maitå wao e thibitarä anjä ra nä egå thiä kå muona koguo anjä ra nä å ndå wa gä tä o kä rä a hä te anengera mbeca nyingä ndä må rehere no anjä ra itanamba kå ruta andå a gä tuamba inyuothe mwambe mwarera-inä haha andå a gä tuamba na ihenya andå a gä tuamba nä må inyuothe na ihenya tå thare mathaa ti mega nä getha tå rä kie na ihenya Wabida nä atå he mageni 500 nä må geni wa gä tä o nake Mr. Wairi nä atå he 1,000 thank you very much mbeca nyingä Watabi thank you very much nyina wa Mwihaki thank you very much 500 Kariuki thank you very much Seli 500 thank you very much Nancy Kamaudhube 500 Kariuki 1,000 thank you very much Nyathira thank you very much Tata Sira thank you very much House 1,000 Kamau 1,000 Gitugu 500 thank you very much Wadanuko thank you very much Wanganga thank you muno he mundu ungi na ni Butani akunengerete ciringi 10,000 muhurire ikaruheni na ni 1,000 karuheni thank you very much twi gathangari Wabida gathangari Wabida letia gathangari andå a gathangari tagwo Wabidani na matanjũĩ kana Mwangi wa Gathũmbĩ nĩ kahinda gĩa andũ a gathangari na njũĩ me kĩo na nĩ andũ aingĩ na njũĩ nĩ merutagĩra ona mũthenya ũmwe no megũthiĩ na mbere kwĩrutĩra karibuni sana andũ a gathangari nĩ inyuĩ rĩu twetereire haha thengiũ mũno atũhe ciringi 1,000
wakuhura ruhi ni ukubainwo. Thengio muno ni atuhe ngiri imwe. Thengio muno ni atuhe ciringi 500. 500 mbeca nyingi. Mbeca no andu agathangari ni mokite wega piu. Thengio muno atuhe ngiri imwe. Ni atuhe ngiri imwe. Ni atuhe 500. 500 mbeca nyingi. Thengio muno. Ukai mutigetigire. O mundu kire na kio ni oke. Mzee Jau. Thengio muno. Ate? No atuhe mbeca njega atuhe ciringi 500. Andu agathangari ni njui mutire ketie. Akorwo nĩ mwathira-rĩ nĩ njigo ũtana nĩ mĩtũkĩ andaratinda haha ndigũtinda ngĩmeta rĩu nani ndĩrarĩ mũgeni wa gĩtĩo andikwenda gũgĩcoka haha rĩngĩ icio nĩ ciakwa 10,000. Yatuhe 10,000 andũ a njatha-inĩ mũgeni ũcio ũngĩ andũ a njatha-inĩ mũtiũkage. Kanitha ndiretia andũ a njatha-inĩ thengio nyakĩo 5,000. Thank you Charles. Thank you Mama Dairo. Thank you Vic. Thank you Akirobi. Thank you Anne. Thank you. Thank you. Asante, Mom. Asante. Thank you, Maina. Thank you, Jerry. Thank you, Mom. Thank you, Oneri. Thank you, Wamboi. Thank you. Thank you. Asanteni sana. Okay, ni atuhe 5,000 na ni agutumitwo ni waithira 5,000 ciothe ni 10,000. On behalf ya PCC na mutungatiri twamucokeria ngatho. Overseas, sorry. Overseas. Overseas hamwe na ageni aitu. Overseas. Pesa nyingi. Karibu. Overseas. Kuonekana kai matoi aingĩ ũmũthĩ on behalf ya Vika na PCC ndamucokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwerutanĩria ningĩ ũrĩa gũkoragwo atĩ no nĩ gũkoragwo traditional itũ kuma tene ya gũsupport kanitha ũgemi wothe ona maũndũ marĩa makoragwo kanitha namo. Asante sana. Asante sana Baba Kamau. So leo tulikuwa na wageni ambayo hawako kwa either the 5 cell groups ambayo tunakuaga nazo kwa hii church. So kama uko na mgeni usiende na pesa, uzapatie hata kama ni kidogo. Any other guest ametoka nje ya parish amekuja kwa sababu ya Grace Wahinga ama mgeni yote ambaye amekuja. Any guest? Any guest? Wageni mko? Si nimeona kama tuko na wageni. Good. Leta basi, lete kitu. Na unaona mshipi yangu iko na kala ya UDA. Unaona? Okay, good. Asante sana kama hakuna. Mungu awabariki kabisa. Tupewe wimbo and then alafu tutoe collections
Okay, notices. Matangazo. Fafa. Matangazo kidogo tu and then alafu tubarikiwe. Muriega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Grace wa Thairũ na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Itanathiĩ notices-inĩ nĩ ngũria mũndũ wothe ũtũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ etĩkĩre kũrũgama. Angĩkorwo wĩ mũgeni kana ndũthomaga na ithuĩ kaingĩ ĩtĩkĩra kũrũgama na nĩgetha tũkũnyitie ũgeni ũrĩa tũmenyerete gũkũ gwitũ mwĩ muto. Asanti. Amatugenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ nĩtwendete ageni arĩa matugenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ mwĩhigwe mwĩkaribu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto mamoke ngeithi citũ mũcikinyie mũciĩ kwanyu nĩtwendete ageni arĩa matugenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ nĩtwendete ageni arĩa matugenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Thank you. Nĩtwakena nĩ tondũ wa gũtũgenera. Ngai amũrathime. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ. Services cia next week, 1 hour with God, tugathoma mũthenya wa Tuesday, thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma Wednesday thaa 3. Mothers Union tugathoma gĩthomo kĩa macakaya kwa Stephen Ndung'u Njogu kana Macani mũthenya wa Wednesday thaa 8. Atumia nĩtũraririkanio nĩ gũgakorwo na seminar kĩvĩcĩkũ mweri 20 ũyũ wena kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũramenyithio nĩ Children's Department atĩ nĩ gũgakorwo na Sunday School mũthenya wa Good Friday thaa 2. Na Sunday School children arĩa me grade ya 4, ya 5, ya 6, 7 na class 8 nĩ magacerera approved school mũthenya wa Friday after Sunday School. Aciari kindly mumahe donations ta tissue papers, toothpaste, mũtu wa ngima na wa ngano na cukari. Indo ta icio mukamahe na nĩgetha magathiĩ gũcera approved mũthenya ũcio wa Friday marĩkia service yao. Nĩtũramenyithio nĩ Children's Department nĩ gũgakorwo na walk Saturday ya mweri 7 mweri wa 5 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Aciari ciana cianyu cia Sunday School nĩ mũkuona mokĩte na kadi teo, koguo mũtikarigwo nĩ yake, nĩ ya kũhoya mbeca na nĩgetha maga participate thĩinĩ wa walk ĩyo. Na mũndũ wothe mũgima kana ithuĩ tũthomaga Gĩkũyũ na all the adults ũngĩigua no wende kũnyitanĩra nao, warira ena form ta icio, ona wewe nĩ ũnyitĩtwo ũgeni u participate na ciana citũ mũthenya ũcio wa mweri 7 mweri wa 5. Nĩ harĩ na marũa matanyĩtwo kũheanwo rũciũ kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũkĩmenyithio nĩ chairman wa development. Koguo nĩ kũrĩ irũa rĩgũka gwaku mũciĩ nĩ tondũ wa harambĩ ya mweri 8, na nĩ tũrahoya tũkanyitanĩra ithuothe mũthenya ũcio kũngania mbeca cia kũgũra plot kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Na chairman okoiga nĩ ĩkoretwo rũgendo rũnene na Ngai nĩ atũteithĩtie, na so far twĩna 1,300,000 thĩinĩ wa account ya plot, na nĩ tũratanya gũkongania milioni ingĩ 3
muthenya ucio wa mweri 8 mweri wa 5. Koguo we na family yaku mungihotithio ni Ngai murehe ngiri kana ithuothe turehe kana o family erehe ngiri 10 ni tukahota kukinyaniria kioneki kiu muthenya ucio. Ni mwi namba itu ya paybill no 309936 kana no wandike ceki ungiteithio ni mwathani kuri ACK St John's Mwimuto na Ngai no egukurathima. Koguo marua macio ndamagerera uguo no ni maroka kwanyu mucii ni ukugia na ihinda ria kurithoma. God bless you. Umuthi mutungatiri Ephantus Njage ena igongona ria guikaririo giti kuria atungataga Matathia. Ni tweteirwo worship experience ni ciana citu iria ithomaga English service guku gwitu kanitha-ini thaa 8 umuthi. Ithuothe ni tweteirwo ungiohoka no uke tunyitanire na youth itu thiini wa worship experience umuthi thaa 8. ACK St James Church Keineke mena Thanksgiving anniversary service muthenya wa umuthi ikwambagia thaa 4. Family ya Mrs Sarah Wairimu Muhu kana nyina wa Washo and the organizing committee ni matwitire ithuothe na ni maraturirikania ati muthi niguo maraongania mbeca cia kuriha bill ya thibitari ya Mrs Sarah Wairimu Muhu kuria Karen Hospital. Igongona riri gukorwo kuria kanitha-ini church hall kwambiriria thaa 8. Ungiuma kanitha na uigue hindu ihota gucoka mirango ni gukorwo hinguritwo mahinda macio na no uingire uheane donation yaku na no ukurathimwo. Nake Reverend Edith Kaigai Jojo ni aratwitira ithuothe kuingirio gwake kwa ofisi-ini ya mutungatiri. Igongona riri rigakorwo ku mweri 18 wena kuria ACK St Paul's Kiambu kwambiriria thaa 3 cia rucini. Igongona riu rigakorwo rikirugamirwo ni Reverend Canon Charles Muturi kana bishop witu kuria St Paul's Kiambu, na thutha ucio ni tweteirwo cai kuria Gatuanafu thaa 8. Handũ-inĩ ha Vika na PCC ni muraririkania ni tugakorwo na kibatithio mweri 17 wa 4. Kindly akorwo no wende kubatithirio mwana, fomu cirio kuo no we kuma kwi Evangelist Ng'ang'a no gacokia mbere ya mweri icio na ciringi 500. The Archdeacon na Vika na Parish Council ya St Luke's Kengero Parish ni matweteire ithuothe service ya retirement ya Reader Rachel Nyambura Nyonyo. Igongona rigakorwo kuu ACK St Luke's Kengero Parish mweri 15 wa 5 kwambiriria thaa 4 cia rucini. Mahoya manyu na guthie kwanyu ni magagukenera muno. Kabete constituency bursary vetting process ni turamenyithio ni Honorable Githua wa Mashukuru ni gakorwo kuo ari othe moete bursary forms na magacokia ni gwakorwo na vetting process kuringana na ward iriore na ndiretekia twika vete na process iyo ni gakorwo kuo kuria ACK St Peter's Donyo Hall muthenya wa Thursday mweri 21 kwambiriria thaa 2 cia rucini. Koguo korwo no woete form ya bursary no gicokia please ugathie kuo muthenya wa Thursday mweri 21 thaa 2 cia rucini. UDA kazi ni kazi ni ratumenyithia muthenya wa nomination. So UDA Kabete sub county ni tugeithite na ngeithi cia wendo wa mwathani na makoiga marua maya ni magutwira kana guturirikania ni gwakorwo na nominations mweri 14. Polling stations ciothe kwambiriria thinacara cia rucini nginya thaa 11 cia hwaini, na ugithie nominations icio ugakua kibande giaku na Ngai akurathime. Nini wanyu Pastor Nelson Muruthi Jega, Kabete sub county UDA coordinator. Turio hamwe ni maingi tahumuka ngihumuka tuthikiririe bado ndirarikia ni maingi homuthi niguo no Ngai no mwega ni tukunyita. Family ya Edward Joge Joguna
nĩ ratũmenyithia gĩkuũ kĩa Edward Njũgĩ Njũgũna kĩrĩa kĩonekire mweri 14. Nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ gũkorwo na gĩthomo ũmũthĩ mweri 10 mweri wena kwambĩrĩria thaa 9 kwao mũciĩ Kang'ora. Mathiko nĩ Jumaine mweri 12 kanitha-inĩ wa ACK St Peters Ndũnyũ wa Ngigĩ kwambĩrĩria thaa 5, na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kang'ora handũ-inĩ ha family nĩ Ndũng'ũ Njũgĩ. Family ya Emilio Mwanĩki Nthiga kana ithe wa Nthiga nĩ ĩramũmenyithia gĩkuũ kĩa ithe wao kĩrĩa kĩonekire aramithi mweri 6. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Nĩ mũranyitwo ũgeni igongona rĩa mahoya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ ũmũthĩ gwake mũciĩ kwa Mwarĩri wa Kavetũ hakuhĩ na kanitha wa Revival Mission Center handũ-inĩ ha family nĩ nyina wa Nthiga. Hena kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Stephen Ndũng'ũ Njogu kana Macani kĩrĩa kĩonekire aramithi mweri 7 thibitarĩ-inĩ wa Kĩhara. Mathiko nĩ maramithi mweri 14 mweri ũtũrĩ, mwĩrĩ ũkarutwo gaciĩ thaa 3. Igongona rĩa mahoya rĩcoke rĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩtuamba thaa 5. Nyũmba na arata nĩ maracemania mũciĩ Gĩtuamba kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Nĩ mũkũmenyithio nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 8. Ngai amũrathime. Nĩ niĩ wanyu Susan wa Irimũ Irũngũ. Rĩu twĩke mũico. ACK Bishop Kariuki Academy Mixed Day and Boarding Primary School sponsoretwo nĩ ACK St Peters Mother Church. Nĩ cukuru harĩa hakuhĩ na Mother Church, na nĩ maratũmenyithia mĩeke admissions cia 2022 iria ciambĩrĩirie. Koguo angĩkorwo no wende mwana waku athi kuo, mĩeke ĩkuo, no maroiga ti mĩingĩ, koguo no ũthiĩ na wĩyandĩkithie na woe mweke wa kĩrathi kĩa playgroup PP1 and PP2 grade 1 to 6 na class 7. Thank you, God bless you. Nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Asante leader Grace. Tutoe collection, alafu tusikie neno la Mungu kwa ile wimbo tutapewa. Before nipeane blessings hapo mwisho, tutawapatia schedule ya vile Holy Week itakuwa, because tutakuwa na service on Thursday, on Friday kwa sababu ya Good Friday, and then alafu Easter Monday. Turogame ithuothe. Rwĩmbo namba 132 mũtharaba-inĩ wa Mũkũri. Asante sana Ken. Asante Ken. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri-nĩ ũwĩrio honokio akĩhonokia mũnyendi mũrũ wa haleluya mũrũ wa Ngai Mũkũri wakwa akĩhonokia na wendo mũrũ wa Ngai nguruwe ya mũtĩ wa thĩna ningĩ muoya atherie akĩhonokia na thakame mũrũ wa Ngai
mwathani ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ tũragũcokeria ngatho na tũkagatha rĩtwa rĩaku rĩega ma nĩ ũndũ indo ciothe njega iria twĩteithagia nacio mũthenya nĩ ũtũheaga ithe witũ wa igũrũ. Ici nĩ imwe cia iria ũtũhete twatambũrũkia moko maitũ Jehova Ngai tware thĩinĩ wa nyũmba yaku wa mũthingu na nĩgetha irute wĩra waku. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũcitheria no cirathime ikĩingĩra wĩra-inĩ ũcio mũthamaki mwega. Ithe witũ wa igũrũ tũtingĩriganĩrwo nĩ kũneana mawĩra marĩa tũrutaga o mũthenya na nĩgetha baba witũ tuĩke wa gũtũrathimĩra mũthamaki na arĩa maracaria mawĩra ma kũruta na nĩgetha mone cia gwĩteithia na cia kũrehaga nyũmba yaku. Twagũthaitha ũmaririkane na rĩririkana rĩa mwanya rũcinĩ rũrũ baba. Twakĩrekereria guoko gwaku baba tũgĩthiĩ ona kũigua kiugo gĩaku na nĩ thĩinĩ wa Kristo mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ ũtũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Onjarahũre mwathani onjarahũre jetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Onjarahũre mwathani onjarahũre jetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Tukae chini 1 minute, tukae chini 1 minute. Before nimpatie mchungaji atufundishe, a friend of our church Pastor Maina kuja utusalimie. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Siasa rekei ndĩmwĩre ciĩ maũndũ angĩkorwo nĩ ndĩ gũkũ ũmũthĩ. Na ndirĩ na ũndũ ingiuga no rekei twĩke ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka, Ngai arute wĩra. Ngai amũrathime. Asante. God bless you. Karibu mchungaji. Jikai uguo, haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Ndi mwega thĩinĩ wa mwathani kuma rĩrĩa twĩrĩgaine kiumia. Ngoro yakwa nĩ ĩmenyereirwo nĩ Ngai na ĩkahotanĩrwo. Tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkĩhe kamweke ga gũka nyũmba ya Ngai hĩndĩ ya kerĩ. Mwathani agocwo. Mũtumia wakwa nĩ ekũhete ngeithi ndĩmũrehere. Nĩ mwageithĩka? Thengio mũno makĩria. Nĩtũkũgeria gũthiĩ nĩ thaa 6:30. Bwana asifiwe sana. Ili mũtigũkĩhe kahinda. Thank you. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa magongona matatũ. Nĩnjũĩ nĩ twaririe mũno kiumia no ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa magongona matatũ nĩgetha tũthiĩte ona mbere na ũrĩa twaragia Sunday. Ageni arĩa matarĩ kuo twaragia ũhoro wa blessing and curses no ũmũthĩ nĩguo tũrarĩkĩrĩria. Nĩ kũrĩ magongona matatũ, kĩgongona kĩa Ngai na kĩgongona kĩa family na kĩgongona kĩa ngoma. Nĩ tondũ andũ acio marĩ atatũ nĩ marĩ magongona na nĩ marutaga wĩra thĩinĩ wa mũndũ, nĩ marathimaga na rĩngĩ makananga, ũguo nĩ tũkwaria ũhoro wamo. Kĩgongona kĩa Ngai, nyambĩrĩrie na kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai kĩihũrĩtwo nĩ irathimo. Kĩu nĩ kĩgongona kĩega mũno. Kĩihũrĩtwo nĩ irathimo na nĩkĩo tũkaga tũkoina iru twagathaitha nĩgetha tũrathimwo. Ũtoguo ona mũtumia ũrĩa mwarĩ ndiramenya ngũmwĩta nyina wao ũrauma haha ũrenda gwĩthurwo kĩrĩa oka kĩgongona-inĩ gĩkĩ aturia maru twamũrathima twamũhaka maguta nĩ tondũ oka kĩgongona-inĩ kĩa mwathani
tondu nioi nä kä rä kä rathimo ona å cio må ciaca å yå ndikiå gä tagwo atä a ona kä auga Ngai nä mwega tondå kä gongona kä a Ngai nä kä rä kä rathi gä kä rathimo nä kä o tå kaga kä gongona kä a Ngai nä kä ihå rä te å tonga må ingä nä kä o tå kaga kå inamä rä ra because the altar of God is full of riches in glory by Christ Jesus. Kigongona kĩa Ngai kĩiyũrĩtwo the altar of God provide na thĩinĩ wa Genesis 22 kamuhari 14 nikĩo Ibrahimu nĩ agwetire akiuga kĩgongona kĩu agĩtire njire tondũ nĩ kĩ providaga rĩrĩa rĩothe ũngĩigua mũndũ akĩhoya akiuga o mwathani wakwa Jehova njire augaga njire nĩ tondũ kĩgongona kĩu nĩ kĩ providaga thĩinĩ wa Genesis 22:14 rĩrĩa Ibrahimu aheirwo ndũrũme ya igongona rĩrĩa arĩ hakuhĩ mũno kũraga mũrũwe no kĩgongona gĩkĩ provide mbũri kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩtagwo provide healing nĩ kĩ providaga healing kwĩ mĩrimũ ĩrĩa tũrwaraga nĩ kĩega na nĩkĩo mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Moses agĩtire Jehova gĩtagwo Rava na nĩkĩo maita maingĩ tuga Jehova Rava nĩ tondũ Ngai ithe witũ kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ kumaga ũhonio nake mũrũ wa ithe witũ kĩgongona kĩa Ngai agĩtire thayũ ũcio nĩ Gideon. He called the altar of God peace na nĩkĩo maita maingĩ mũigua andũ makĩaria ũhoro wa Jehova Shalom. Jehova Shalom nĩ Jehova ũrĩa ũheanaga thayũ ti thayũ ũrĩa ũheanagwo gũkũ kwaraga riũa nĩ tondũ nĩ kũrĩ thayũ wa gũkũ thĩ na nĩ kũrĩ thayũ ũrĩa Ngai ithe witũ aheanaga mũrũ wa ithe Ngai Jesu arerire atũmwo nĩ ngũmũhe thayũ ona thayũ nĩ ngũmũtigĩra no ti ta ũrĩa ũheanagwo nĩ thĩ thĩ nĩ ĩrĩ thayũ ĩheanaga nĩ ĩheanagwo tonga mũndũ agakena no ndũngĩgĩa na thayũ mwega ta ũrĩa Ngai ithe witũ aheanaga mwathani agocwo ũguo mũndũ ũgwĩtwo Gideon agĩgĩta Jehova Shalom nĩ tondũ nĩ kĩheanaga thayũ kĩgongona kĩa Ngai kĩgongona mũrũ wa ithe witũ Ezekiel mũnabii thĩinĩ wa Ezekiel 48 kamuhari 35 nake Ezekiel agĩgĩta Jehova Shama na nĩkĩo ngĩigua rĩngĩ andũ makiuga Jehova Shama nĩ Jehova kana kiugaga the prophet says God is ever present. We don't find him like other altars. Our God is omnipresent God. Akoragwo kuo na akoragwo hĩndĩ ciothe tũtimũcaragia mũno tondũ akoragwo ekuo nĩ omnipresent no oneke hĩndĩ yothe nĩkĩo Ezekiel augire Ngai ũcio nĩ omnipresent na no muone tiragĩcario tondũ magongona marĩa mangĩ acaragio thĩinĩ wa kĩgongona kĩa family kĩu nĩ kĩa Ngai kĩgongona kĩa family nakĩo twaririe ũhoro wakĩo ũhoro wa tũkĩaria ũhoro wa gũtĩĩa aciari aitũ tondũ nĩ rĩathani ũrĩa Ngai augĩte thĩinĩ wa Deuteronomy 5:16 tũtĩĩa aciari aitũ nĩgetha matukũ maitũ maingĩhe na maũndũ maitũ magĩrĩre angĩkorwo no wende maũndũ maku magĩrĩre wa mbere nĩ gũtĩĩa mũciari no ũthiĩ mũno kana no ũcarie mũno without the blessing of the parents na manama tamaka no wage kũrathimwo nĩ ndamũheire ũhoro wa na ndigwĩcokera ũhoro wa kĩmwana kĩrumi gĩa ithe kĩrĩa ndamũheire ũhoro wa mwanake wa kũrĩa Naikuru ndigwĩcokera arumĩtwo nĩ ithe nĩ tondũ wa kũmũnyarara na kũmwagĩra kĩene andũ aya nĩ ndaririe maũndũ maingĩ mũno ndamerire nĩo you are the foundation nĩo foundation itũ tondũ tumĩte kũrĩ o they are our foundation they are our root na rĩu no tũmahire gĩtĩo nake Ngai akĩhũra mũhũri atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩona mwega unless ũcokerere mũciari waku na angĩkorwo mũhĩngĩcanĩte na mũciari
kiu nikio kihumo giaku kia mathina maku na no riria ungiinamirira na ndukae guthie gwiciria muciari no akuinamirire no uthire uhoe mwerekera na Ngai akurathime. Mwathani agoca muno. We ndoimire muciari ndoimire kuri we no oimire kwi muciari na haria kurutite kiongoro kia mundu agakurehe nginyagia hau ureigua. Ngai nikiugire you have to honor your parent. Mwathani agoca muno. Is honor the commandment with a promise ati wahe maciari na maundu maku ni mekwagira. Mandiko matwirire thiini wa Lamentation cia Jeremiah 5:7-8 kiugo kiroiga no nginya we have to bear the punishment of our father's sin. Nikio kiugire ni turi gwatagira na tukiantwaririo horo wa generational curses uria twigwatagira irumi cia maithe maitu ni tondu wa mahetia mao. Mahetia macio ni undu wa ndira ciao nikio nyitagwo ni kirumi kiu twaririe muthenya wa Sunday. No riri Ngai witu thutha wa ihinda iraihu muno niaririe miario na akiaria na kanua ka Ezekia. Akiaria na kanua ka Ezekieli 18 uria guthoma ni athia gathome ni maria ithomo ritu ria mbere 18 kamuharinya nginyagia kinya 4 kara karauga atiriri ni Ngai wari Ezekieli akimwira thimo eno mutura muthimoraga thiini wa Isiraeli ri ndikwenda ithie na mbere hindi ingi. Ni hari na thimo muthimoraga mukiaria no ndikwenda ithie na mbere ati maithe ni mareire thabibu ina rwagatha. Parent makiria soya grapes no riri tondu mareire thabibu ina rwagatha matiaiguire thithi magego mao no ni ciana ciaiguire thithi. Icio ndamwire ni generation uria aciari mahetagia nao ciana ikahurwo ni mahetia ma ciari toni Ngai woigite ningakinyiria ciana mawaganu ma maithe mao ruciaro rwa gatatu na rwa kana. Mundu anyitagwo ni tondu ni wandira ciao kana wa family iyo no nginya undu ucio ngigukora. No ikinda riri Ezekieli agikiuga atiriri undu uyu ndekwenda uthie na mbere gitumi ni tondu roho wa muciari ni wakwa na roho wa mwana ni wakwa na roho uria wihagia niguo ugakua. That means Ngai itu akiaria kweherania uhoro wa mehia ma muciari na uhoro wa mwana. Aikiuga ni wega mundu akuage mutharaba make wewe mwene tondu niwe wahetirie tiga kuigirira ciana mahetia ugeka uria kwenda ugacoka ciana ikahuragwo ni undu waku ukaria thabibu ina rwagatha na ndukuigua we thithi no ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku nicio ikaigua thithi. Ngai akiona undu wi muritu na agikiuga ehe andu amarikia gukurwo na nikio tugia na deliverance to muthi. Ngai tha witu ni eheragia kirumi kiu mugambo ucio we aritio ni weheraga Ngai agakurathima. Umuthi tukire nigetha tweherie irumi either iria ciaritio mugamba waritio iguru riaku uria ogiragia urathimo uria ogiragia uthie na mbere na Ngai tha witu ni egukurathima muthenya wa umuthi. Ni kuri kaundu kangi he kaundu kagiragia na andu matimenyaga thiini wa uhoro wa kwiranira maundu thiini wa Psalm 50 kamuhari 14 kaugaga atiriri sacrifice than giving to the Lord and fulfill your vows that you have vowed to the Lord. Uhoro wa kwiragira Ngai thiini wa kigongo na kaundu ona kana kauga ni ugeka undu karega gwika undu ucio ni ucontributaga muno uhoro wa kirathimo giaku kuhingiririo. Ni wega wauga undu ni wega kuhingagia ona gikorwo ni pledge muna pledge ni undu hi wa kindu muragura ungiigua vi undu kwenda ndukuremo ni ukuremo tiga kweana pledge
kana kuga atĩ nĩ ngeka angĩkorwo nĩ ũĩ ndũgeka, tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũgũkũgũtha haraya mũno na ũgũthe bamĩrĩ yaku haraihu. No rĩrĩa wauga nĩ ũgwĩka ũgeka, nake Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa verse 15, then call upon me in the days of trouble and I will deliver you. Na ũngĩgeka wega ũcoke wĩte Ngai wa guoko gwaku na igũrũ, awa witũ nĩ agakũrathima na nĩ agagwĩka maũndũ mega. Mwathani ahotwo mũno. Kĩgongona kĩa gatatũ, na nĩkĩo kĩgongona kĩa ngoma. Kĩgongona gĩa Shaitani nĩ kĩgongona kĩritũ mũno, tondũ nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩrekagĩrĩria irumi nyingĩ mũno na mathĩna maingĩ mũno marĩa tũtũngaga ithuĩ. Ngoma ũndũ wa mbere bagwĩka rĩrĩa twariho John 10:10 ĩrĩa thomirwo, John 10:10, nĩ gũmba kũiya, na nĩyo mission ya ngoma. Mission ya ngoma gũka gũkũ mũhuro wa riũa yarĩ maũndũ matatũ tu. The mission of the devil, na nĩwe Lucifer rĩrĩa aikirio gũkũ thĩ. Mission yake ya mbere is just to steal, to kill and destroy. Mission yake nĩ kũiya, kũraga na kwananga. Ngoma rĩkia gũkũiya, kũiya agacoka kwananga, akwananga agacoka kũraga. Nĩ tondũ waiywo wambagĩrĩria kwaria gwĩka maũndũ ũtarekaga, wambagĩrĩria behavior itarĩ ciaku, itahana tawe, ũkaria mĩario ĩtahana tawe, ũkambĩrĩria gwĩka. Ira ndĩrarĩ handũ ndĩretĩtwo nĩ athuri na ndĩraragia na athuri, ndĩramera nĩ ũru mũno mũthuri kwĩ-behave ta kĩhĩ. Mwathani agocwo. Arũgama mũthee. Ũka. Ithu mũthuri ũyũ ti mũgima akĩo, mũtira nĩ mũgima ũyũ rĩu, ndĩ ti mũgima. Mũgĩkora akĩhũra mbirũri harĩa, akĩhũra kabirũri karĩa ũguo, mweciria atĩa? Nĩ very serious kũhũra kabirũ. Mwauga atĩa? Ũria ngũria mũthee kawacereirwo kũmbira ikĩhũrwo, wahũra wĩ mũkũru. Mwathani agocwo mũno. Ũgama hanini, ndĩramũrire atĩrĩrĩ, tũirĩtu twa mĩaka 15 rĩ, wathiĩ natuo kawacereirwo kũ mĩaka yaku? Mwathani agocwo mũno. Kaĩ wonania mbica ĩrĩkũ ũnyitĩte kairĩtu ka mĩaka 15 ũguo mũthuri to ĩthe ti onania wana, aonania wana mũnene mũno. Mwathani agocwo mũno. Acoke earie auge atĩ ĩrĩ gũkũra nyuaga kĩ? Ona ngũrũ nĩ nyua iri? Nĩ ndũ ĩyo nĩ nyau, yokĩrĩ nyau. Tira mwĩka maũndũ gĩthiũrũrĩ. Mwathani agocwo. Gena athuri nĩ aingĩ mũno ũkĩmona, no athuri aingĩ nĩ ihũngũiyo. Athuri matangĩtũmwo kĩama nĩ mũndũ, tondũ tiagima. Nĩ kũmuona wamwona mũgima, no ndangĩtũmĩka kĩama. Ũngĩmũrona wega ũmũceke wega, ũyũ ndigũtũma. Nĩ ũndũ ũrĩa aragia. Mĩario yake yonanagia ndũrĩ mũgi ũrĩa waragia. Ũrĩa wĩkaga ũkonania ndũrĩ mũgima. Ndũruĩire ũthuri waku. Mwathani agocwo mũno. Ũguo nĩ wega kwĩyũria kana ngoragwo ndĩ mũthuri kana gĩthuri kĩhũngũiyo gĩtangĩheka gĩtĩo nĩ rika. Jesu akumie mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngoma rĩrĩa arĩkia kũiya mũndũ, aiyaga mũndũ akamwananga, akambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa matekagwo nĩ mũthuri take. Akona ena behavior na characters ingĩ itahana cia thuri. Mũndũ ũcio ti kwenda gwake mũthee, ona ti kwenda gwake atũme behave ũguo. Ũngĩona mũthuri gĩthemba kĩu nĩ mũiya nĩ ngoma. Nĩ kĩndũ kĩiya kĩu. Nĩkĩo ũreka maũndũ macio. Character ciaku nĩcio cionanagia kana wĩ mũiya kana ndũrĩ mũiya. Ona atumia noguo. Ona wacenjia character. He mĩaka ĩho ndĩranagia maũndũ maingĩ, ndĩranagia ũhoro wa mũtumia, ũhoro wa gũtuĩka kang'ei rĩrĩa arĩkia kũruithia.
uria mundu atuigaga kang'ei na watuika kang'ei kana watuike nyakinyua behave ta nyakinyua wakorwo wi kang'ei ni wai mohoro wa uhiki nduri muhiki ringi behave ta kang'ei cia gutura ko ni arutaga nyondo nginya haha irio cia mwana kuruta acio nuo watuika kang'ei cokia na ki cokia na thiini tiga niki wonania riu ko kagimana ri mutumia uyu we behave ata kairitu niki wenda kutuonia arume what do you mean we humbire ko tatuikire kang'ei we humbire ko tatuikire nyakinyua mundu uyu na ringi andu metuaga ringi ta maroneka ta mari andu ukona ta wi muthaka muno ringi wi nyakinyua uhurite ki wikirite nyamu guku hana gathakwe bure kabisa ni wega excuse me ni wega uthie na ki ni wega uthiege na miaka yaku nigetha ukaheo gitio na miaka ya kana tiguo we muthuri uyu weta watia we wagithania ha akoro we muthuri to ni ukinyete ho thuri tuika muthuri uhoro wa imwana tigana naguo kana tiguo nendo ni uhoro wa ma oici thank you ndero ni mutungatiri thank you mwathani agoco muno reke turugame wega reke tutige kuiwo meciria na ni ho ndu uyu uyitwo tukaiwo meciria ihe mwana citu irio ronire ha kacie kuo muthi urona ciitwo meciria ni kunywa iranywa njohi iranywa bangi maundu maingi mutikama ni kuiwo maiyitwo kinya marageria gutiga njohi ange manyua makarira tondu ni mairwo ni ngoma matire na wiki tigane riu kanitha rageria ureko mateithia mwathani agoco muno mundu arikia kuiwo akoragwo na behavior ingi ng'eni muno akambiria kunywa bangi maundu ma mithemba teyo noguo naguo na muthuri noguo acenjagia mutumia noguo acenjagia no ungimurona wega no wone uyu ni tondu ni mundu muiye na character ena ingi mwathani agoco muno bona asiwe sana riu ri warikia gwikwo uguo ni ku destroy ni ngoma hindi iyo finally agacoka agakuringa agakuraga akarikia mission yake tondu riu aria mari hari urona wamonire haha ri ndi ndurona riu merekeire kuringa uria muthia mathirima yes ni tondu ngoma nigetha arikie mission yake ni kuragaga oragaga kigongona kia ngoma kirehaga ni guthukagia irathimo citu kigongona kia ngoma kirehaga mirimo thiini wa micii itu ni tondu ni kigongona kiu gitongoretio ni ngoma kirehaga mirimo gikahuruja thiini wa micii itu nigetha indo citu ciothe igathie kuri mirimo ni kigongona kuma kigongona kiu kia ngoma gitura gikuriragia uriraga hindi ciothe ni tondu wa kigongona kia ngoma Ngai witu arehaga thayo na gikeno no kigongona giki gitura gituriragia hindi ciothe na nikio rutigithagiria ringi rarira ni undu wa muthuri ringi rarira ni undu wa ciana ringi rarira utura wira ucio ni ngoma ruta mawira macio moru kigongona kia ngoma gitumaga the altar of the devil irehaga uhoro wa separation thiini wa micii itu and also breaking of marriages riria maundu macio meguthie kigongona kiu gikosaga family separation and breaking of marriages uguo mona mohiki magitigana uhoro ucio uka ni undu wa ngoma no uthukagia ndamwirire muthenya wa kiumia uhoro wa kimuthuri kugia na mwanake akagia mutumia uyu agate akagira uyu agate that is a curse na mandiko moigaga ni urumetwo nigetha ugiage ucaragia atumia magacoka magathiagwo nao ni arume angi
kiu ni kirumi uguo kugia na atumia ugate umwe kinyana kiu ni kirumi we na kio kinene muno na ni ubatie kudeliver na Ngai ithe witu agwike wega nigetha uhoro ucio utuike wa kwagirira na Ngai atuike wa gukurathima mwathani agocoma muno ona uhoro wa guikara uguo wonaga no ngomo tumaga onaga iretu ona maikarire guthire miaka 30 agurire miaka 35 hote na ni muiretu mwega na ndanagurwo warora redio no ukarigwo niki arume mendaga ikoroti uyu niguo ni mwega no riri ena kirumi na nikio ikarite uguo ti kwenda gwake muiretu ukirgia miaka 30 ambagiriria ihoru thiini wa muci ukona muiretu ucio ena ihoru ndakenaga ringi tondu riu kou ari ti gwake ni gwaku we nyina na ni amenyaga kou ti kwa mutumia ungi ni kwa mutumia ucio witagwo nyina ambagiriria kugia na thina akabiria guthumbuka tondu hinde yake ni kinyira gwika atia ria kumagara nigetha gathondeke gwake no agacoka kohwo kiho kinene muno ni ngoma na ni wega kumenyerera kuohoraga ciana citu tari umware wa ithe witu ni mucokerero ringi uyu urenda kurugama oiga ni nebi Grace ni mundu wamenya ati mundu ni okaga na goka na sacrifice agoka na kigongona nigetha arehe kigongona-ini nigetha arathimo ni mwona toka moko matheri ndangiuka tondu kigongona gitiukagwo moko matheri ni wega gwiciria ndamwirire ta thuri aria kahana akabere muthuri angiarorire gwake uguo ona ni kuhitanu no igongona arutaga kana tiguo no mburi yagwaga hau nigetha aruta igongona nigetha arathimithie ciana ciake kana undu uria ona ndurathie wega nigetha Ngai amuiguire tha noguo tubatie gwika nyumba-ini ya Ngai ni wega guka na kigongona kegie gia ciana ciaku nigetha urathimithie ciana no kera mutungatiri giki ndoka na kio nundu wacia ugaciita ritwa uria giake ta githurano twamuoera etikirike ni Ngai twamuano etikirike uguo ni wega ugakoragwo wi muthuri warora ukona haha nihe kubatara igongona riri ni ya gukura ciana ciakwa ni tondu ciana ciakwa ni ciagira wira riri ni igongona ukaciria ukona riri hana uu riri ndarehe ni undu wondu muna ukarutirwo igongona ciana citu ri twaga gucirumbuia ri inyue tukiri na ugi gaite guthira mwathani agocoma muno angikorwo ni wendete ciana ciaku ndamwirire muthuri mugikuyu muthuri mugi ona thie handu ndaikaraga ni arutaga mburi na kahura hau na tatha mwanjiria hura ni undu wa nigetha eherie thahu kana tiguo thahu ria uma handu hau ni wega kweheragia thahu thiini wa maundu-ini mamwe ona micii iria turi itagai uria mutungatiri nigetha gathahura tondu na hau uri ndui hathikitwo u kana hathikitwo kimundu mugo kana kimundu kiahoyaga ngoma tura na nuks kira gituma mutwite thiini wa micii yanyu turathime micii nigetha tweherie thahu uria wi hau mwathani agocwo muno Bwana asifiwe sana haleluya nigetha gwaku guikare kwina thayu nigetha ciana ciaku mutumia waku na ciana ciaku maikare mena thayu Bwana asifiwe sana haleluya uguo riria mukuona mugiuka na mugiuka kuruta igongona nigetha mwikwo deliverance mamwe ni maria magwetirwo ni undu wa maritwa kana maundu magwetirwo manyuru migambo ya guire ikigwa na haria kabere nikio koragwo na thina nikio tumwitaga nigetha tumwike deliverance nigetha Ngai ithe witu amurathime mwathani agocwo muno na nigetha tondu mugambo ugitwo ni ugukagwo nongi na tuthondekagira ha kigongona-ini mwathani agocwo muno yes uguo Ngai ithe witu aromwika wega na murathime ni gukiri magongona riria tukuruta magongona maundu mangigiria urathimo magongona macio ni hindi ria ungikorwo na spirit itari njega the spirit of hatred maita maingi ni thigiaga andu na ikagiria murathimo uhoro wa kumenana rumena ni ruititwo ni shaitani thiini wa micii ati
nĩ andũ maramenana with no good reason. Rĩu nĩ thiĩte mĩciĩ ngĩhinga ĩtano, nĩ thiĩte na gũkũ Nyandarua, nĩ thiĩte Nyĩrĩ, nĩ thiĩte kũ, no gũthiĩ kũiguithania mũciĩ mĩciĩ ĩyo ngĩtwo nĩ mũthuri tawe ũka tondũ nĩ ngũbatara igongona, ũgakora nĩ rũmena rũtahana rũmena, ũkona anake makenyitana ta atatũ makamena ithe mũmenere kinyagia mangĩmũhũra, ũgakĩona ningĩ aya nĩ airĩtu aya nĩ arĩa angĩ hatirĩ maraiguana na arĩa angĩ. Mũthuri tawe akanyitwo nĩ pressure nĩ tondũ wa rũmena rũrĩa rwĩ mũciĩ wake, atĩ ona ndũngĩhota gwĩtana kabũri ũrugĩre ciana ciaku matingĩũka, ũkũrĩa wika na mũtumia, tondũ aigua ng'ania nĩ agoka nake ndegũka, ng'ania nĩ agoka nake ndigoka, Wanjirũ witũ nĩ agoka, ai ndigoka. You see now, mũthuri ũcio ũmwe tondũ nĩ thiĩte kũu na nĩ kwagĩrĩte mũno, ta kũu Nyĩrĩ nĩ ciana 13 ciarĩ kuo, ciarĩ kũu ciana no 13 marĩ 13, mũthuri arũgamire akĩaria akiuga niĩ ndirĩ ndona ũũ, mũthuri no kũrĩra ambĩrĩrie kũrĩra nĩ gĩkeno kuona ciana ciake ciothe ciũkĩte. Nĩ harĩ na rũthũro rwĩ thĩinĩ wa mũciĩ na rũkĩte rwĩ thĩinĩ wa ngoma, nĩ ngoma ũrarehe rũthũro rũrũ tondũ wacaria gĩtũmi hatirĩ, na nĩ mũkũbatara ndungata cia Ngai nĩgetha ithondeke mĩciĩ yanyu. Now another one is the spirit of anger, ĩrĩa ĩingĩrĩtwo ũhoro wa marakara mataramenyeka nĩ marĩkũ. Try to control anger, tondũ now anger nĩ spirit yetagĩrĩire. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ spirit of unforgiving spirit, ũhoro wa spirit ĩigĩtwo ya kwaga kũrekanĩra, atĩ ũkakomio ngoro ũkahana Firaũni, ndũngĩtĩkĩra kũrekera mũndũ. Ũmenyage wega ũguo ũtararekanĩra, spirit ĩyo ndĩngĩreka irathimo ciaku cingĩre thĩinĩ waku, gĩtũmi nĩ tondũ kwĩna spirit ĩtarĩ njega. Ũguo no nginya tũngĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũrekanĩra. Ndũrĩ ũngĩ, you must be delivered from the evil and all sins. Ndamwĩria ũhoro wa self imposed curse nĩ yaku ĩrĩa twaririe ũhoro wa mbere mũno harĩ iria mũgwanja twaririe. Ũhoro wa self imposed curse no nginya ũngĩkũrwo angĩkorwo nĩ ũkũbatara deliverance na mũciĩ waku. You must be delivered from the evil and all sin. Number 2, you must be set free from the spirit of setback that break all your plans and your opportunities at the last minute. Mwathani agũcoka mũno. Setback is not your portion. Atĩ rĩrĩa wathondeka maũndũ na waharĩria maũndũ, mĩbango mĩingĩ ũgeka, no gĩũka kũrĩkĩrĩria maũndũ macio mothe makaharagana. Mwathani agũcoka mũno. Tikana nĩ mwĩkaga ũguo, kaharĩria maũndũ hĩndĩ ĩno maroka kwagĩrĩra mothe magathira. Ona akorwo nĩ kĩndũ waigaka nĩ mĩbugo hĩndĩ ĩno ĩmbĩrĩirie nĩgetha ũmĩcoke rungu, ĩtigarĩtio kiumia kĩmwe yambĩrĩrie gwĩka atĩa, ĩkaringa thĩ. Mĩbango yothe ũgathondeka na ũgaitĩrĩra mbeca ciaku nĩ ũndũ wa ũndũ mũrenda gwĩkaga kambuni, o hĩndĩ karenda gũka wega wothe gakaharagana. This is the spirit ĩtarĩ njega orona hanini. Na no nginya mũngĩkũrwo igũrũ ya maũndũ maya nĩgetha Ngai amũrathime. The sacred sin must be delivered also. Mahĩtia maya, because it hinder your blessing. Nĩ harĩ mahĩtia meho, mehia makoragwo mehitho-inĩ. Hitho ũgeciria wĩ hitho yaku, nĩ harĩ ũndũ wekire ũtũra ũgũtangaga, wekire na uga nowe wika, ũkahitha andũ atĩ nowe wika tu. Ũndũ ũcio ũgũtũra ũkũrĩaga angĩkorwo ndũkaumbũra na ndũkareka ũrathimwo. That sacred sin. Na ũmenye gũtirĩ ũndũ waku wĩ wika. Ngũkwĩra ũmũthĩ atĩ maũndũ macio uga nĩ maku wĩ wika nĩ ma andũ aigana? Nĩ ma andũ atatũ, tondũ we nĩ ũĩ na uga nĩ hitho, nake Ngai nĩ oĩ na ngoma nĩ oĩ. Ũguo gũtirĩ ũndũ waku ũkoragwo wĩ waku wĩ wika, tondũ nĩ harĩ andũ moĩ na mũthenya ũmwe either Ngai kana ngoma nĩ arĩkwanĩka nĩgetha ũmenyeke. Mwathani agũco? Ĩni.
ona korwo nĩ ũhoro wa arũme kuma kĩhiko gĩaku ũgathiĩ gwĩ gacungwa, ona wehitha mũrũ wa ithe witũ ndũkũhitha hĩndĩ nene, ngoma atakwandĩkĩte arĩ kwandĩka wega mwĩnako. Onawe mwarĩ wa ithe witũ, onawe tiga gũtinda tondũ mũhũra ndamwĩrire mũhũra tiribu, yendagwo tiribu, kũhũra tiribu ĩmwe na ũgacoka ũkehura mĩromo, onawe wĩhithe mũthuri guo mũno. No mũthenya ũmwe ngoma ĩyo ma ta makana ĩrĩkumbũra ũrĩa nĩkuo mũthuri guo oke akwĩre githĩ nĩguo ũtũraga ũnjĩraga tiguo, nĩgũkagĩa na thĩna. Ũguo mahĩtia macio makugaga that is secret sin, tafadhali eheria na Ngai ithe witũ nĩegũkũrathima. Mũndũ wa gatano, you have to be delivered from the spirit of stagnation that hinder any progress to be seen in your family. Progress ĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩthiĩ kana gũkũra gũtionekaga nĩ ũndũ wa gwĩkururia kũu kwa maũndũ. Matirĩ maũndũ mokaga wega, na magĩgoka wega nĩ megucĩtie mũno. Nĩ kũrĩ andũ arathime mahoya maheagwo ro hĩndĩ ĩyo, na nĩ kũrĩ andũ angĩ mahoya marĩraga kĩrĩro kĩnene mũno ũndũ wao ũgĩkahinga. Ũga take time. That is stagnation spirit. Ĩyo nĩ tũkũbatara weherio nĩgetha maũndũ maku na progress ciaku ithiĩ wega thĩinĩ wa mũciĩ itekũhĩngahĩngwo nĩ ũndũ ũrona ũmwe. Na ningĩ ũhoro wa suffering spirit that has no end, kĩroho kĩho kĩa maũndũ thĩinĩ wa mũciĩ hatarĩ kaũndũ hĩndĩ ũikara na thayũ. Gaka gagĩthira gaka goka gaka, gaka gagĩthira ningĩ ũkareherwo gaka, gaka gagĩthira gaka goka gaka. Ũcio ti Mwathani. Ngai nĩaheaga mũndũ ihinda rĩa thayũ. Ũguo nĩ ũkũbatara deliverance nene mũno na nĩgetha Ngai ithe witũ atuĩke wa gũkũrathima. Ngai ithe witũ amwĩke wega. Nĩ harĩ maũndũ mangĩ maingĩ no nĩ nguga ndigĩre hau, nĩ tondũ na ithaa nĩrĩambĩrĩria kuuna na ndikwenda kũmũikaria gũkũ mũno. Mwathani agocwo mũno. Ũguo Ngai amwĩke wega. No Matthew 11 ĩragĩtwĩra atĩrĩrĩ kamũhari 18, Matthew 11 kau nĩ tũkoĩ mũno. Ũkani kũrĩ niĩ inyuothe mũhatĩrĩirio, inyuothe anogu, na mũke kũrĩ niĩ inyuothe mũtitikanĩtie mĩrigo ĩyo rĩ ngũmũhurũkia. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mwathani agocwo mũno. Come to me all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Bwana asifiwe sana. Ũkani kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetie nĩ mĩrigo ya ngoma na ũhoro wa gũthũkia mũciĩ waku. Ngai arauga ũkani kũrĩ niĩ na nĩ ngũmũhurũkia mĩrigo ĩyo. Mwathani agocwo mũno. Nĩ mũkũhurũkio nĩ Mwathani nĩgetha mĩciĩ yanyu yagĩrĩre na nĩgetha thiĩre ta ũrĩa ũgwĩciria. Ngai witũ akũgirie maithori nĩ tondũ aigua nĩ ma ngoma maumaga kĩgongona-inĩ kĩa ngoma na gĩtango thĩinĩ wa gwaku. Warora ciana ciaku ikĩrathimwo, ti waroraga mwana ũguo gaita maithori nĩ tondũ ũrĩa ahana. Nĩ tondũ ciana citũ ciarathimwo nĩ ithuĩ twarathimwo. Ciana citũ ciaunangwo nĩ ngoma, ndakũra no maithori matheri tondũ ndiũ ũrĩa mwĩciragia rĩrĩa ũgũkora mwana waku e mũkĩra-inĩ wa njĩra anyuĩte kana ũkona nĩ aranyua bangi, ndiũ ũrĩa ũiguaga kĩongo gĩaku, nĩ njũĩ ũiguaga to gũthira. Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega, nĩ egũtweheria mathĩna macio tondũ nĩwe ũkuaga mĩrigo itũ. Mwathani agocwo mũno. Ũguo no nginyagia tũmagĩre gĩtũmi nĩ tondũ nĩ aitũ, ona twahonoka mena kũu tũtihonokete wega, no nginya tũmagĩre. Na no nginya tũgĩkĩre ngia nene nĩ tondũ tũrathiĩ kũrũa, tũrathiĩ gũtunyana andũ aitũ kũrĩ ngoma ũrĩa ũrĩkĩtie kũmaiya. Mwathani agocwo mũno. Andũ ũngĩthiĩ kwa ngoma nĩ njamba nene mũno na nĩ yendaga gũthio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ nĩ mbara ya kĩroho na ndĩrũagwo na mwĩrĩ. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Matthew 11:12, from the days of John the Baptist until now
the kingdom of God suffered violence, and those who took it by force. Bwana asiwe sana. Uguo tugithie kuri ngoma ni wega twihariririe gitumi ni tondu turathie kurwa na njira ĩyo ya kiroho, na njira ĩyo yenda mundu wiyohete wega. Mwathani agocwo. Ngai witũ amũrathime, Ngai ithe witũ amwĩke wega na aromuonekera. Tugithie na mbere kumuhoera na mahinda maria mangĩ tukona ihinda ni tugathie na mbere kwĩ maria mangĩ matigara nigetha Jesu athiage turathimaga na gĩtwĩkaga wega. May God bless you and be with you. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Jaura merigo yothe ĩrĩa mĩritũ nerĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemo nĩ gũkũgoca jaura mĩrigo yothe. Nĩtũgũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa ithana tũgũthiĩ oro na ihenya. Nĩtwamwĩrire mũke na igongona rĩrĩa ũkũrutĩrwo narĩo. Muoyo ũrĩa twaragia kana kwĩragwo maandĩko-inĩ gũtirĩ igongona rĩrutagwo o ũguo moko matheri ndũngĩũka ũguo. Na ndamwĩra nĩ ũndũ wa mũtumia ũrĩa okire arutarwo igongona ndanoka moko matheri. Na in fact mokage maita maingĩ no woka wĩrĩte Mwathani witũ kĩgongona gĩkĩ ndoka ndarehe to ũmũthĩ ndarehe nĩ ũndũ wa ũndũ mũna gwakwa mũciĩ ũtarĩ mwega na nĩ ũrĩhoyagĩrwo na ũcio ũkona nĩ wathira. Mwathani agocwo mũno. Tiga kũrekeregereria ũhoro kaũcũthĩrĩria kairo gũcũthĩrĩria ũyũ ũngĩ ũgoka kũyũ ũcũthĩrĩria ũyũ ũngĩ ũgoka makorwo marĩ maingĩ mũno ũkona mũciĩ nĩ ũgĩthũkire. Ũguo nĩ ngwenda mũke na tũgũka rora mwĩkĩre mbaca cianyu magongona. Ndamwĩrire nĩ wega kũruta igongona, tiga gwĩtĩkagĩra kũrutĩra Ngai igongona rĩtegũgũthogora kĩndũ. A sacrifice that will cost you nothing. Ndũkanetĩkĩre kũrehere Ngai. Nĩ kĩgongona ũrenda kũrutĩrwo but it is costing you nothing. Ndamwĩrire mwĩkage kĩndũ ũkaruta kĩgongona kĩgima na Ngai agakũrathima. Bwana asiwe sana. Yũkei haha tũgũka mwona mwoka haha twarĩkia tondũ mwahota gũkorwo mũrĩ aingĩ mwaturia maru gũcoka ningĩ mũgoka yangĩ tondũ tũkũmũhaka maguta njoke ndĩmũrathime ndĩmũtherie na maĩ. Ũguo mũkwamba mũikare haha arĩa magũturia maru na arĩa mekwarara-inĩ thutha wao twamarĩkĩria magathiĩ nigetha na wacio angĩ ningĩ magaturia maru to mũrĩ aingĩ na nĩ tũkũrĩkia na ihenya. Ũguo mũgoka mũgaturia maru maihũra haha agĩ magoka thutha tũgacoka tũkahota tondũ ndihota gũkinyĩra arĩa me harĩa raini ya gatatũ. Munya marĩkĩrio makehera magacoka thutha wacio ũguo nigetha tũgacoke tũhoe mahoya mamwe twĩ kĩndũ kĩmwe. Mwathani agocwo mũno. Mwathani agocwo. Ũguo ũkai nigetha twambĩrĩrie nigetha tũrĩkĩrĩrie. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ na akĩhe muoyo wĩra wa moko manyu. Na rĩrĩa muoka tigai kũiga mũhĩngĩcanĩrĩtie moko ũrĩa mũrĩaga gĩathĩ nĩ kũmenyera mũmenyere muoka ũtambũrũkie moko ũguo kana tiguo tondũ mũkaga mũkahinga moko ũguo no nĩ ũrĩa tũmenyerete gwĩka hĩndĩ ya gĩathĩ ona ũikare gĩthemba kĩu. Hosana we Ngai wakwa wĩ igũrũ hinya wa gũtorania ũheani
minute. Inywe mũgũkuma haha twahaga maguta ta cokai. Bado tũtikũrĩkanĩtie na inyuĩ. Mũrũgame thutha mũkuhĩrĩrie hanini. Ataka inyuĩ ndahaka tambai mũcoke hau. Mũcoke hau. Mwathani nimenyete thakame yo yaku no iwe ngĩtheria mehia ngatuĩka mũndũ ũmwe. Hosana, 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 Ngai wakwa wĩ igũrũ nĩ thawa njiguĩrĩire ũgĩtũma mũrũgwo wega wakwa ndũigaine gũtũma ngahonoka kwĩhoka thakame ĩyo yaitĩirwo nĩ ũndũ wakwa. Hosana, hosana wĩ Ngai wakwa rĩ igũrũ nĩ thawa njiguĩrĩire ũgĩtũma mũrũgwo rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesũ ngainaga na gĩkeno ngumia wangwĩrĩire. Hosana, hosana wĩ Ngai wakwa wĩ igũrũ nĩ thawa njiguĩrĩire ũgĩtũma mũrũgwo. Hosana, hosana wĩ Ngai wakwa wĩ igũrũ nĩ thawa njiguĩrĩire ũgĩtũma mũrũgwo. Ire wakwa wa mehia na nĩ ngwenda ihinda rĩrĩ woete moko nĩ ũĩ thĩna wakwa kuwe kana tiguo kana ndũĩ maitũ nĩ kĩrĩa gĩkũrĩragia nĩ kĩrĩa gĩkũrĩragia gwaku kĩrĩa ũhoyagĩra nĩ ũĩ kĩu ũhoyagĩra nĩkĩo ndĩrenda ũhoere kĩu gĩtũmaga ũigue ũũru nĩkĩo ndĩrenda wĩre Ngai eke wega eherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Teka ũguo ta tumũra kanua waku wĩre ngoma we nĩ ũngiĩte hĩndĩ nene mũno na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndakweheria in the mighty name of Jesus. Gũtiramakania kana nĩ irumi kana nĩ generational curses irumi cia ndĩra ikũgiaga no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani ngwenda wĩre ngoma ndarĩ na hinya harĩ we na ndarĩ na hinya na mũciĩ waku. Ngwenda warie ciugo icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani ona ndũkae kũrora kana kũigua maĩ ngũkũhaka tigana na mũthiĩ na mbere kũhoya na wĩre ngoma tigana na in the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. The name of God the Father, Son and the Holy Spirit. The name of God the Father, Son and the Holy Spirit. The name of God the Father, Son and the Holy Spirit. The name of God the Father, Son and the Holy Spirit. The name of God the Father, Son and the Holy Spirit. The name of God the Father, Son and the Holy Spirit. The name of God the Father, Son and the Holy Spirit. The name of God the Father, Son and the Holy Spirit. The name of God the Father.
mahinya mothe maria matũrĩte magiĩte ndungata ici marehetwo nĩ ũrĩa mũũru gũtiramakania kana nĩ generational curses no ihinda rĩrĩ nĩ twarũgamia ihoya ndarũgamia ihoya rĩa gũthũkia mĩario yothe yaririo ndatharũria mĩario yothe yaririo ĩkĩario nĩ athuri aitũ a tene kĩrumi gĩgĩũka nĩ ũndũ wa athuri aitũ a tene tondũ nĩwe waiga mwathani witũ Ngai maandĩko-inĩ maku atĩ nĩ ũgakinyĩra ciana mawaganu ma maithe mao kuma rũciaro rwa gatatũ nginya rwa kana no nĩ wacoka Ngai ithe witũ watheria thĩinĩ wa ibuku rĩa nabii thĩinĩ wa Ezekiel wauga atĩrĩrĩ mwathani atĩ ndũrĩ hĩndĩ mwathani witũ ũkarĩhia ciana thirĩ wa aciari nacio ciana itikarĩhio thirĩ wa aciari ona kana aciari marĩhio thirĩ wa ciana nĩ tondũ roho wothe nĩ waku mwathani tũna roho ũrĩa wĩhagia nĩguo ũgakua atĩrĩrĩ mwathani kĩrĩa gĩatonyire andũ aya na ũndũ wa ndĩra ciao na ũndũ wa kĩrumi kĩu kĩa generational curses nĩ ndaruma kĩrumi kĩu nĩ ndakĩagithia kĩene in the mighty name of Jesus. Ciana citũ ingĩkorwo inyuaga na ikanyua bangi nĩ ũndũ wa gwathĩrĩrio itũũra inyuaga-rĩ nĩ ndaregana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani witũ nĩ twaregana na roho wa kũnyua kana gũtharia kana kũmbana ta marĩĩtwa marĩa matuĩtwo nĩ twarega maũndũ macio kũhanania ciana citũ na arĩa makuire tene nĩ twarega Ngai nĩ twarega kĩrumi kĩu kĩa generational curses nĩ twakĩrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ. Cothereria ndungata ici ciaku nĩgetha ũcirathime na ũciĩke wega mwathani. Nĩ ndamaseti free nĩ ndamaseti free nĩ ndamaseti free nĩ ndamaseti free tondũ twĩrĩte atĩrĩrĩ mwathani harĩa roho waku arĩ nĩ harĩ kuohorwo guokombo na rĩu mwathani witũ Ngai roho ũcio Ngai ithe witũ kĩmohore mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Baba weka ũguo Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio mũthamaki merathimĩre Ngai nĩ ciana ciaku nĩ tondũ nĩwo marathimaga mũthamaki. Niĩ ndungata yaku ndandiclare mwathani witũ Ngai wĩyathi mwathani na kuohorwo kwĩ irumi ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku mũthamaki. Nĩ wega Ngai ndameta arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Ambarĩria moko wega na igũrũ wega mwathani tũcũthĩrĩria moko maya mao. Ngai witũ ti ta ũrĩa mwathani witũ moĩ kũruta wĩra magĩaga indo no mwathani nĩ rĩrĩa tu ũngĩrathima wĩra wa moko mao nĩ tondũ ugĩte no ũrathimire wĩra wa moko mao nĩgetha marathimwo. Moko maya mwathani witũ ũngĩrwo marathima na nĩgetha kĩrĩa gĩothe mehutĩria mwathani gĩatuĩka kĩrathime mũthamaki. Na tondũ nĩ ũtũhete mwathani witũ hinya ũcio-rĩ nĩ ndakĩmeteria kĩrathimo Ngai wa matu-inĩ ũmarathime. Angĩ nĩ monaga tarĩ ũũgĩ wao angĩ nĩ monaga tarĩ gĩthomo kĩao angĩ nĩ monaga tarĩ kĩo kĩao no mwathani witũ nĩ woheanaga. Nĩ tuonete andũ athomu nĩ tuonete andũ marutaga wĩra na mwathani tũmakuaga marĩ athĩni no mwathani witũ andũ-rĩ angĩ nĩ ũrathimaga oro ũguo tondũ nĩwe wĩrathimagĩra mwathani. Moko maya mwathani witũ Ngai ona gĩkorwo marumĩtwo mwathani witũ Ngai witũ nĩ ndamarathima matuĩke marathime mwathani. Ũndũ ũrĩa wothe mwathani witũ meka ũgatuĩka wa kũgacĩra ũgatuĩka wa kũgacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku mũthamaki. Nĩ ndaruma roho wa memenyi all the devourers iria ugĩte irĩa irathimo citũ nĩ ndaciruma nĩ ndaciananga in the mighty name of Jesus. Nĩ wega Ngai ithe witũ kĩrathimĩra ndungata ici ciaku na ũmeke maũndũ mega. Niĩ ndungata yaku ndamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai roho mũtheru. Amen. Asante May sana. God Kwa hivyo bless you. May God bless you. endeni mkae chini, No muthie ako haria ngiru no muke. alafu hao wengine wakikuja tukikuwa anoint, unaamka unaenda kwa laini ya nyuma, alafu tuwapatie hao wengine nafasi, ndio sasa tuweza kufanya general prayers. Kwa hivyo kama hatujakuwa anoint, unakuja unapiga magoti, tukisha kuwa anoint unaamka unaenda kwa laini ya nyuma, and then alafu ili ndipo sasa tuweze kuwa bless. Kwaya wataendelea, tutaendelea ku coordinate na kwaya, wanaweka donation pale, and then alafu tuta coordinate ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa. The other person unaweza kuja karibuni.
hinya monene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna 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 ũhonio mũnene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna ũhonio mũnene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna ũtoria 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ imo nguvu ya ajabu damni mwa Yesu imo nguvu ya ajabu acio mahakwo maguta macoke nigetha matherithio na mai na holy water koguo mucoke o haha sarabani mwa Yesu imo nguvu ya ajabu damni mwa Yesu imo nguvu ya ajabu msarabani mwa Yesu there is power working power in the blood of the Lord. There is power working power in the precious blood of the Lord. wĩre mwathani ũhoro ũrĩa guo ũmwĩre kĩrĩa gĩkũrĩragia mwathani witũ nĩ ũũ no na ũmenye ti mwathani ũgwĩkĩte nĩ ngoma ũguo tũrume ngoma hamwe nawe mwathani agocwo kĩrĩa ũtũũraga ũrĩraga mĩaka yothe ũrĩraga wambararagia moko maku wambararagia nĩ ũndũ wa kĩtera Ngai tondũ nĩ ngoma ũndũ ũcio umaga kĩgongona-inĩ kĩa ngoma na rĩrĩa woima kĩgongona-inĩ kĩa ngoma nĩ gũkũgũthaga na ũgakũnina ũguo nĩ ngwenda wĩre mwathani njehereria kũrĩ thĩna ũyũ gũtiramakania umĩte anĩrĩra ĩra ngoma ĩra mwathani tumũra kanua wambĩrĩrie kwaria no mwĩre ũrĩa guo atĩ thĩna wa mwathani nĩ ũndũ ũrĩire hĩndĩ nene mũno gĩthĩna gĩkĩ kĩa maũndũ makwa gũthũkaga ũyũ na kwaga kũgĩa na progress stagnant spirit wĩre ngoma njehereria maũndũ ndathiĩ gwĩka no gũthũkana marathũkana mwathani njehereria roho ũyũ nĩ ndarĩkia kũmenya nĩ roho ũthũkagia maũndũ maya makwa na mĩbango yakwa o hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ kwĩgwatĩra irathimo ciakwa ciothe igaitĩka ĩra mwathani witũ agwĩke wega ĩra Ngai witũ akũrathime in the mighty name of Jesus na ndũkae gũthiĩ na ndakwaka maĩ ndakwĩkate maĩ ndũkae gũthiĩ nĩgetha tũhoe Bless you in the mighty name of God the Father, Son,
hinya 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 monene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya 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 monene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna ũhonio honio honio monene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna ũhonio honio honio monene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna tũhoe ũtoria. oya moko manyu biũ mwathani cũthĩrĩria moko macio woerwo nĩ ndungata ciaku iria cigwĩtĩkĩtie na arĩa marĩ a kĩgongona gĩaku Ngai arĩa mehokaga kĩgongona gĩaku o gĩaku wika tu ĩtĩkĩra mwathani witũ kuona ndungata ciaku cioete moko mao na igũrũ nĩgetha mwathani witũ Ngai ũmarathime na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ nĩ magiĩtwo nĩ maroho ma ngoma mamatangĩte na gĩtango kĩnene mũno no nĩ ndakũhoya Ngai ithe witũ meke wega Jesu witũ mehererie kuma irumi ona ingĩkorwo nĩ cia mbarĩ ciao ingĩkorwo nĩ cia guka cia maguka mao mahĩtĩtie mwathani na aya nĩ rũciaro rwa gatatũ angĩ nĩ rũciaro rwa kana nĩ hĩndĩ mararĩha mathirĩ macio Ngai wa matu-inĩ maiguĩre tha nĩ tondũ mwathani mwega matirĩ ũndũ mekire Ngai witũ nĩ twaregana na roho ũcio wa kũrĩha thirĩ ũtarĩ wao amu nĩwe watwĩra atĩrĩrĩ Ngai atĩ mwathani witũ Ngai atĩ roho wothe nĩ waku roho wa mũciari nĩ waku roho wa mwana nĩ waku no roho ũrĩa wĩhagia nĩguo mwathani tũgakua gũtirĩ na gũkuanĩra mĩtharaba hĩndĩ ĩngĩ roho wa guka nĩ wa guka roho wa cũcũ nĩ wa cũcũ roho wa mama nĩ wa mama no roho ũrĩa wothe wĩhagia ũcio nĩguo ũgakua Ngai witũ ĩtĩkĩra o mũndũ akue mũtharaba wake toguo wariĩ na kanua ka Ezekieli atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkarĩhia mehia ma ciana ũmarĩhĩrie kũrĩ andũ agima mũndũ ndũrĩ hĩndĩ ũkahũra mũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũngĩ kĩrathime andũ a mwathani witũ arĩa magereire maũndũ nĩ ũndũ wa ndĩra ciao nĩ ũndũ wa generation ciao Ngai nĩ ndaregana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũinanga mahinya mothe marĩa mokagĩrĩra andũ aya mageragia kũrĩra mageragia kũhoya na matikinyanagĩra twaunanga mahinya macio mathĩna macio mothe twamagithia hinya twamagithia kĩene now in the mighty name of Jesus nĩ wega Ngai moko maya mao mambararia na igũrũ Ngai wa matu-inĩ ti kĩo gitũ it is not by power it is not by mighty but it is by the Holy Spirit Ngai witũ tũtihotaga nĩ ũndũ ũrĩa tũrĩ athomu nĩ ũndũ ũrĩa twĩna hinya mũingĩ nĩ ũndũ ũrĩa tũĩ kũhũra biacara no nĩwe wĩrathimagĩra mũndũ ndakũhoya atĩrĩrĩ mwathani atĩ Ngai ithe witũ veva yaku-rĩ ĩgĩe mwathani witũ kũrĩ andũ a mũthamaki ĩgĩe kũrĩ andũ aya Ngai wa matu-inĩ ĩgĩe kũrĩ andũ aya Ngai wa matu-inĩ nĩgetha maũndũ marĩa mothe meka magatuĩka ma kĩrathimo makamarehe kĩrathimo mũthamaki na nĩgetha mwathani witũ nĩ tondũ ũthĩni ti waku ũrehagwo nĩ ngoma the spirit of poverty ndĩũkaga kuma kũrĩ Ngai yũkaga kũrĩ ngoma amu meciria marĩa wĩciragĩria andũ aya kũringana na Jeremia 29:11 nĩ meciria mega meciria ma thayũ na mena kĩrathimo matukũ ma thutha awa witũ ndohora andũ aya matuĩke ohore ndamohorithia kũrĩ kĩrumi gĩothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu ndamaseti free ũtwĩrĩte maandĩko-inĩ maku Ngai harĩa roho waku ũrĩ nĩ harĩ na liberty nĩ harĩ na kuohorwo mwathani na rĩu mwathani tũndahoera kuohorwo na kũrathimwo nĩwe ndahoya ũguo mwathani witũ ngĩmarathimaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai roho mũtheru amen may God bless you Ngai amũririkane na amwĩke hao wega. wengine wakuja sasa tunapoendelea kuongozwa na praise and worship thank you so much be it uko na donation ama hauna donation come for anointing na blessings akone hali angĩ mna umoke amen okay any other person
before bless Warira. Okay, nigetha tuhoere. Nigetha tuhoere malirida. So Rose utaendelea kulead na worship. Kame ya Emmanueli mwene nao ya mari ketioro madiro gageko vyo magadiro geko geote magadi rageko geote vyo nao ya mari ketioro madiro gageko vyo. Tucothereria ndungata ĩno yaku, ndungata ĩno ya mũhĩrĩga wa Sara. Yoka Mwathani witũ kĩgongona-inĩ gĩaku ĩnyihĩtie mũno, amu nĩoĩ Mwathani witũ ũteithio wake wothe uma kũrĩ we mũthamaki. Jesu witũ nĩ ũmũĩ na marĩtwa make na mathĩna make, na kĩrĩa kĩmũrĩragia no ũkĩũĩ Mwathani witũ Ngai. We Mwathani witũ Ngai mũteithia wa maroho maitũ, ona mũteithia Mwathani twa mathĩna marĩa tũkoragwo twĩ namo. Ndahoya Mwathani tũwehererie mwarĩ wa ithe witũ maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo makĩmũgia kana manamũgia, makorwo marehetwo Mwathani witũ Ngai, makorwo marehetwo nĩ generational curses, maũru maumĩte kuma kũrĩ maguka mao na macũcũ mao, maũru mangĩkorwo mokĩte arumĩtwo nĩ aciari yake, Mwathani witũ kana mama mũthamaki. Jesu witũ nĩ ndeheria maũndũ macio thĩinĩ wake, na ndaruma irumi icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu. Nĩwe twĩrĩte Mwathani witũ we nĩwe wanangaga kĩrĩa gĩothe gĩthũkagia ndungata ciaku, na nĩ ndananga mahinya mothe ma ngoma na kĩrĩa kĩgĩtũmaga arĩre mũthamaki. Jesu wa matu-inĩ ndahoya ũmũhe gĩkeno mũthamaki, ithenya rĩa kĩrĩro mũthamaki. Ũmũhe kĩrathimo Mwathani witũ ithenya rĩa kĩrumi, na Ngai witũ ũmwĩke wega mũthamaki. Nĩ wega ũmũiguĩre tha na ũmũrathime. Jesu wa matu-inĩ wĩkĩre kanua gaka gake Mwathani witũ rwĩmbo ruo goci Mwathani witũ Ngai. Nĩagwetereire ihinda inene mũno Mwathani witũ, mũtambũrũkĩrie guoko Mwathani witũ no mũiyũkie tũrĩa waiyũkirie Daudi Mwathani tu thĩinĩ wa Thaburi 40, ũrĩa augire Mwathani tu atĩ nĩagwetereire ihinda inene, nawe Mwathani witũ ũkĩmũruta mũtondo-inĩ mũritũ mũthamaki. Ona mwarĩ wa ithe witũ ũmũrute mũtondo-inĩ mũritũ na ũmũigĩrĩre ihiga igũrũ, ucoke wĩkĩre kanua gake rũgoco nĩgetha kũgocage naruo Mwathani. Niĩ ndungata yaku Mwathani witũ ndamuohora na wohori wa magegania, ohorwo nĩwe Mwathani witũ, na ngwĩre atĩrĩrĩ ngoma atĩ mwĩrĩ ũyũ wa mwarĩ wa ithe witũ wothe nĩ hekarũ ya Ngai kũrĩa Roho Mũtheru aikaraga, na ndwagĩrĩire atol kwananga hekarũ ya Ngai. Ndakĩrathima mwarĩ ũyũ atũre mũrathime nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. I'll set you my dear in the name of God. Ngai agwĩke wega, I set you free. Ngai agwĩke wega na kũrathime. Amen. Amen. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, safisha kabisa. Damu ya Yesu, damu
nijitukanĩtie ndamũrutire ũhoro wa rũrĩmĩ ũkoragwo na hinya mũingĩ mũno. Wahoya wĩ thĩinĩ wa Mwathani kĩrathimo kĩu gĩkinyaga. Ũguo taratha maũndũ tiga gũkira ĩra Ngai ũyũ. In the mighty name of Jesus. Bless you in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. In the name of God the Father. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesu dahoya kuradhimoniwe dikiumaha utakadhimite Jesu dahoya kuradhimoniwe dikiumaha utakadhimite. Mahita maige wanakyora mehinya ukona Mwathani tariganĩirwo nĩwe ngomereria ngwĩre ihinda rĩakinye gũkũrathima wĩhe hinya Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe tikiuma haha. Gacũthĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku na wone ndungata ciaku ciambararĩtie moko mao. Aya Mwathani witũ Ngai rĩrĩa meheanĩte wĩra-inĩ ũyũ waku makĩrutĩra Mwathani witũ nĩ marutaga wĩra waku Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani witũ kũmeoera ndungata ici ciaku ũmarathime na ũmeke wega Mũthamaki. Ũratwerire ngoma ndarĩ mũndũ ona ũmwe atageragia na ndarĩ mũciĩ atahũraga hũti ona gũkũ nĩ njũĩ nĩ ahũraga hũti. Nĩ okaga kwa marĩ rinda, nĩ okaga gwa tungatĩri, nĩ okaga kwa mabishopu. Ngai wa matu-inĩ cũthĩrĩria marĩ rinda maya na ũtuĩke wa kũmarathima Mũthamaki. Ngai wa matu-inĩ ũmekage wega na ũmarathimage. Kĩhoya rĩrĩa marũgamĩtie kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani witũ ngĩro macokeria Mũthamaki. Mathĩna marĩa mekwao mũciĩ na kĩrĩro kĩrĩa marĩra nĩ ũndũ waguo rĩngĩ na rĩngĩ ngoma agoka nĩgetha mahĩnge thĩinĩ wa ũtungata ũyũ waku Mũthamaki. Ndakũhoya Mwathani witũ Ngai ũmehererie Mũthamaki na nĩgetha mĩhĩtwa ĩno mehĩtire makinyie mũthia Mũthamaki. Nĩ tondũ nĩ wendete Mwathani witũ mwĩhĩtwa waku na nĩwe watwĩra Mwathani witũ twehĩta tũkahingagia. Nĩ mehĩtire mĩhĩtwa mĩnene mũno na Mwathani witũ mateithie Ngai. Matirĩrĩre tondũ matingĩhota o ene unless Mwathani witũ twarane hamwe nao Ngai witũ matingĩhota. O torĩa Musa arakwĩrire ndangĩhota ũtangĩtwarana hamwe nake, noguo Mwathani witũ aya marakwĩra ũmũthĩ atĩ matingĩhota, they cannot do without you. Ngai ũkĩmarathime na ũkĩmeke wega, ũmaconyerere mĩciĩ yao Mwathani, ũmagitagĩre na ũkamwonekera Jesũ Mũthamaki. Ndahoera marĩrinda maya njũĩ Mwathani witũ Ngai nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũmeka wega. Kũngĩkorwo kũrĩ mahinya mothe ma generational curses mangĩkorwo makinyĩrĩtwo nĩmo na ciana ciao, mothe nĩ ndameheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Ngai wa matu-inĩ watwĩra harĩa roho waku arĩ, where the Holy Spirit is, there is liberty. Na Ngai wa matu-inĩ tondũ haha hena roho waku, nĩ ndahoya kuohorwo kũnene mũno kwa bamĩrĩ ciao Mwathani, ciana ciao, athuri ao, atumia ao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ. Ndamarathima na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Njũĩ Mwathani witũ nĩ ũkũmeka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ.
oya ndungata yaku mwathani tumoko-inĩ maku. Ndungata ĩrĩa ũhete mwathani twĩra mũritũ mũno thĩinĩ wa gũkũ mwĩmuto. Mwathani witũ nĩ etereirwo nĩ athuri a kanitha, nĩ etereirwo nĩ marĩrinda, nigetha acokie ciũria cia athuri a kanitha, acokie ciũria cia marĩrinda, acokie ciũria cia atumia, acokie ciũria cia athuri, acokie ciũria cia anake, acokie ciũria cia ciana cia Sunday school. Maũndũ macio mothe nĩwe ũmũigĩrĩire mwathani. Ngai ũyũ ndangĩhota wika mwathani, ndangĩhota, no mwathani witũ korwo wĩ hamwe nake, ũmũrathimage na ũkamwĩka wega, nigetha kahota wĩra waku wega. O ta ũrĩa Suleimani arakũhoire atĩ ndangĩhota no mũrathimire Ngai, awa witũ ndakũhoya onake ũmũrathime. Suleimani arakwĩrire nĩgetha atongorie Isiraeli no ũmũheire ũũgĩ, na noguo ndahoera ndungata yaku, give him wisdom and knowledge in order to make him ũhoro wa gũsucceed ũhoro wa ũtongoria mũthamaki, administration mwathani witũ Ngai, na gũtongoria kĩrĩndĩ gĩkĩ ũmũhete. Nĩ ndamũrathima hamwe na mũciĩ wake, maiguĩre tha no marathime no meke wega mũthamaki. Ndamũrathima o rĩngĩ mwathani witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mũtikae kũnoga, ũkai igĩra gatĩ karĩa, niĩ ndingĩhota niĩ magũrũ makwa. Ngĩrĩtie mĩaka aya ndĩ mũkũrĩ othe aya othe, rĩu niĩ ngũikarĩra gatĩ haha. Haleluya. Ndikae kũremwo nĩ gũkĩra kũrũri. Mbĩtĩra mwĩrire mũndũ ndakaroragwo na no ũthiũ kana tigũ, no wone ũkĩngucia. Nĩ kwenda na niĩ kũrathimwo ndigũkĩinũka itarĩ mũrathime, nĩ mũtungatĩri, nĩ mũndambũrũkĩrie moko, na mahĩra maya ndutaga mũtanatambũrũkia nĩ mahĩra maritũ mũno. Nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo counter attack, gũtirĩ rũtarĩ wega waguo na kĩrĩa. Nĩ ũndũ ũrĩa ndũraga ngiaga ngoma, koragwo na counter attack nyingĩ mũno. Na counter attack nĩ harĩ ndĩmwe yarakarĩte gĩtũma ngĩe na accident nene mũno. Na ndamenyire nĩ counter attack ndĩarĩ oro ũguo. Ũguo kwenda wĩre Ngai teithia mũtungatĩri. Ũhoro wa gũthiĩ ũkĩanagĩrĩra ngoma na kũhithũria hitho cia ngoma ũguo, ona mũndũ akĩhithũria kahitho gaku nĩ ũigua wega. Angĩkumbũra tũnyamũ tũu twoiga twa hitho, no ũigua wega. Rĩu ũguo nake ngoma ndakenaga nĩ ũndũ wakwa. Mũkĩrathimwo nake ndakenaga, na no wangũthe hĩndĩ yothe. Ũguo mũkĩhoya mũkĩtambũrũkia moko wĩre Ngai mũthuri ũcio ndungata ĩyo Ngai witũ mĩgitagĩre na ũgitĩri waku mũnene, nake mũtungatĩri nake akĩndathima. Yeah, so Reverend Kamiti amekuwa mchungaji kwa hii diocese, and then alafu wakati tu ameretire ndio ametumika sana more than wakati alikuwa active. And then Bishop Charles pia amekuwa akimtumia kwa zile maombi ambazo zinasunguka kwa wachidukonaries, and then alafu outside the diocese. So tutambless na tutamuombea protection ya Ngai ili ndiposa Mungu aweze kumsaidia na aweze kumpatia miaka mingi ya kututumikia, na Mungu akupatie favor kwa hii diocese, outside the diocese and other churches, na Mungu aendelee akibariki familia yako as they continue to support you. Mungu aweze kuwabariki katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Mungu aweze kukuinua from one glory to the other. Mwathani tuahoya ni undu wandu ngatano yaku, ya kwamba Mungu aweze kukubariki, that the anointing of God may overflow in your life, ya kwamba usiwahi kosa anything ya kuambia watu. Wakati umeitwa na diocese kwa huge groups, na wakati umeitwa kwa parishes, may God continue to bless you with a lot of knowledge, with a lot of wisdom, ya kwamba Mungu aweze kukuinspire, and we declare you protected, ya kwamba akotire mote wa mbara, according to Isaiah 54:17, no weapon have been formed by the enemy shall prosper against you. Na hizi mikono, everything you touch will multiply, ya kwamba even finances yako, we declare financial breakthrough in your life, ya kwamba Mungu atakuuplift from one glory to the other, and we declare you blessed na hizi maji ambayo Mungu amezibariki
Tunakubariki with holy water ambayo imekuwa ikitumika kwa hii diocese, ku bless families, ku bless parishes, ku bless ministries, na tunakubless katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. And we declare you blessed. Tumpigie Bwana makofi. Wachani tuwapatie blessings and then alafu tumalize service. Na before tupeane blessings, Mama Shika alikuwa na notice ya hizi services zetu ambayo zimetolewa. Na tuna bless these donations ambazo zimetolewa. Ni ndo wa freedom ile ambayo umetupatia siku hii ya leo, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwathani agocwo. Kiumia giki turorete ni kiumia kia Easter, na Friday ugakorwo kwi Good Friday. Riu muthenya wa Thursday niguo gukoragwo kwi Moody Thursday, na ni tugakorwo na service guku muthenya wa Ramithi kuma thaa 3 nginya thaa 4. Naguo muthenya wa Friday Easter ni tugakorwo na service kuma thaa 6 cia muthenya nginya thaa 7. Mwiharirie na muhoere service icio. Ngai wa muoyo amwike wega. Amen. Rekei tukihoe riu. Ithe witũ nĩtũgũcokeria ngatho, nĩtũkwambararia rĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani witũ tũgũcokeria ngatho tondũ tũkũhoire rũcinĩ rwa tene. Tũkũhoya Mwathani witũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wothe Mũthamaki. Jesu witũ nĩ thank you nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa mbere gĩa thaa 2. Ona nĩ wega nĩ tondũ gĩa gĩthomo gĩa gatatũ. Ona nĩ wega nĩ tondũ wa gĩthomo gĩkĩ Mwathani witũ gĩa gatatũ Ngai. Kĩa mbere gĩa kerĩ na gĩa gatatũ nĩ tũgũkwĩra nĩ thengio Mwathani. Ngai witũ ngũhoire Mwathani witũ Baba ũtũhũthĩre ta mũrũ waku wa wĩra, ithuĩ na mũtungatĩri na marĩrinda Mwathani tũgĩtungata andũ aku Mũthamaki. Na tondũ Ngai witũ nĩ tuona kĩrĩkĩrĩro, nĩ tũkuga ngumo ciothe na ũgooci awa witũ igĩgũcokerere Mũthamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku, ndungata ciaku itanogaga Mwathani witũ nĩ gũsupport na kũrathima kĩgongona gĩaku Ngai. Ngai wa matu nĩ ũmarathimage Mũthamaki. Na tondũ nĩ womereire Mwathani witũ nĩ ũrĩ marathimaga, ĩtĩkĩraga Mwathani witũ kamarathimaga rĩrĩa magwĩta Ngai. Ũmaheage nyingĩ Mwathani witũ iria marakũhoya, makonaga ciao cia gũteithia family ciao, na Mwathani witũ makona cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku Mũthamaki. Mekaga wega maiguagĩre tha no marathimage Mũthamaki. O toguo Mwathani witũ twaigua Mwathani, ciugo icio Mwathani witũ itũre thĩinĩ wao Mũthamaki, na igĩe na rũgwata thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao Mũthamaki. Mangĩrotuĩka andũ a gũkuo kana kũmenyaga Mwathani mĩtego yothe ya ngoma ĩrĩa mategeirwo Mwathani, nĩgetha makahota gwĩtegũra Mũthamaki. Nĩ thengio Mwathani witũ, Ngai wa matu-inĩ ũmeke wega, o Mwathani witũ Ngai na mĩciĩ yao, athuri ao, atumia ao, ona ciana ciao Mwathani witũ. Arĩa megũkũ na arĩa mekũnene Ngai, Ngai ũmakinyĩrie kĩrathimo kĩu Mwathani twa maregwatĩra Mũthamaki. Meke wega no monekere Ngai. Nĩ wega Mwathani narĩo rĩtwa rĩaku rĩkumagio Mwathani witũ na rĩgocagwo Mũthamaki. Kĩrathimĩre ndungata ici ciaku magĩcokereria Mwathani witũ Ngai. Ngai wa matu-inĩ ũmarathime tondũ nĩwe ũtwĩrĩte nĩ ũrĩ tũrathimaga tũkiumagana na tũgĩcoka. Ngai wa matu-inĩ ũmarathime. Jesu witũ tũngĩkona na hĩndĩ ĩngĩ, Ngai nĩ tũgagũcokeria ngatho na nĩ tũkambararia rĩtwa rĩaku Mũthamaki. Kĩmĩoere ndungata ici ciaku nĩgetha ũmarathime na ũmeke wega. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ kĩrĩa gĩtangĩmenyeka ũrĩa gĩtariĩ, kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩtwaranage hamwe na ndungata ici ciaku Mwathani witũ Ngai makiumagana na magĩcoka. Ona kwao mĩciĩ Mwathani witũ kĩrathimo kĩu gĩthamakage Mwathani witũ kuma rĩu nginya ona tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, mbararia igoro cianyu. Ngai wa matu-inĩ amwĩke wega. Thank you very much. Nĩ Sunday icio igĩrĩ ngoretwo hamwe na inyuĩ. Ngai aromuonekera mũtungatĩri. Thank you very much. Nĩ kũhe pulpit yarĩria andũ yaku nĩ ngũcokia ngatho. Mwathani agocwo. Ngĩkahe kahinda kangĩ nĩ ngoka na tũthiĩ na mbere marĩa mangĩ tũgakorwo twĩ namo. Mwathani agocwo.
Rĩu rĩ nĩ mwakĩhe ngeithi cia mũtumia wakwa nĩ mwahe cia kũrĩa ngathi kũhunjia Sunday. Ngai witũ amũrathime na aromwĩka wega. God bless you. Thank you nĩ gũkirĩrĩria. So vile tu niliwaambia kwamba on Sunday because of time tuko serious sasa kwa mambo ya registration. Kwa hivyo sasa tutaendelea tu kurudisha forms immediately after zile prayers ambayo tunafanyaga ya anniversaries na birthdays, and then alafu tuweze kuendelea kuwa guide. Kwa hivyo tutapewa wimbo ya kumaliza service and then alafu tuendelee. Wehoke mwathani rugendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩhoka nĩ gwake ndũkahotwo ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũmenyithie andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ maraya mĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ kona ikeno cia gũkũ thĩ hingo ciothe marũmagĩrĩra roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩarai mũndũ witũ anĩrio thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha igana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo na ngoro menye wega mamwĩrĩ mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathi Othereria